ya 395 na 995,000 na kuoma 2 ne 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers fast floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Turakunyita ũgeni Mangu Gardens kuria twina broti cia 8 na quarter acre cia kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens iratũma ũkenere mwago waku igwa wĩnja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twina mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega, thitima na maĩ, rũgiri rwa ihiga, cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako. Uguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ 8833. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ ũtukũ wa tarĩki 19 mweri wa kana mwaka nĩ wa 2025. Mambura nĩ ma Easter na Mũhonokia akĩriũka na ithuĩ tũroka na wathi mwerũ tũkĩhingũra kĩambĩrĩria kĩerũ amukumania na rĩu tũrĩcemanagia nawe haha mathaa-inĩ na mahinda ta maya o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Kĩondo kĩa mohoro maitũ macunge o wega kĩrĩũmbagwo mbũĩ nĩ ndereti ya mĩciĩ itũ, wendo na ihiko tũrĩ na ataramu anore makanore kane Inoro. Niĩ nawe nao tũkaranĩria nĩ tondũ kwaria nĩ kwendana. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia na rĩu tũingĩre mohoro-inĩ maitũ no mbere ndaya ngwenyũrĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mwaraho kũgũmĩra taũni ya Isiolo, andũ nyũmba na mahiũ magĩthererio. Mũtino ũngĩ wa barabara kuoya mĩoyo ya andũ na bypass ya Ruiru. Kwa kuma mũgũnda ũkũve mbunda mũcere yũke ĩrete yarete rũciũ kĩroko mbunda ũyo yoe mũcere ĩtware kĩbaro, wanĩkwa mbunda ũyo ĩkue mũcere ĩrete thito. Tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũteithio wa ndigiri ũrĩmi-inĩ wa mũcere Mwea. Twatigĩirwo maramu na mahiga, ũguo ithuĩ ona harĩa ũrageria kũrĩma ta makinya matatũ kaigua no aremo wacimba icembe rĩkarũga igũrũ. Na nĩ tũramũrĩka ũrĩa mĩgũnda maĩ mahiũ ĩhana mwaka ũmwe thutha wa ngero ya mwaraho. Gatho cia mwanya rĩu twĩhaha tũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro na njĩra ndaya. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Tracy Wairimu. Mbura ya munĩko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana nĩ ĩcũngĩrĩirie mũiyũro kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa andũ erĩ mathereretio nĩ maĩ hamwe na ngari ĩrĩa ĩramakuĩte. Hamwe na ũguo mũiyũro ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene itũra-inĩ rĩa Soko Mjinga, maĩ makĩhũra mĩciĩ ĩtanyihĩire 200 na gũtiga na thutha wa nangĩki mũnene wa indo. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ.
Mbura nene iria ithandanite utuko wa muthenya wa Juma ikitia ikaria soko Mjinga Isiolo hatikaine ya Muiyuro uria hofaneirie shikaro na biashara ciao. Ile madhara imefanyika jana hatujaiona kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata wana pali ya kulala. Ya watu wana kitu hata chakula ya kukula. Hata nini unaona bila na alifungana pale. Unaona bila alifungana pale mpaka ikaenda yote. Nikawacha hata hii nguo niliweka, nilikuwa matope mimi hata mimi mwenyewe. Maji ya kajaa yakaanza kuingia kwa manyumba na kukawa na uharibifu mkubwa sana. Maji haya yalikuja kwa vishindo sana. Nafanyanga biashara ya hoteli, masufuria, vikombe, sahani. Mimi hakuna kitu nimeachiwa, zote zilienda. Hata ukiniangalia bila niko na matope. Tulikuwa tunajaribu kuokoa zingine asubuhi na zimeharibika zote. Sijui nitaanza wapi, sijui nitafanya nini. Kuna watu walikuwa na onda zao, sijui naenda kuambia nini, kwa sababu sasa niko stranded, sijui. Kuna mbanda ni saunga, kuna michele ambayo imeharibika huku ndani, kuna sabuni, kuna spaghetti, kuna vitu mingi, na hata huku ndani kuna ngunia za mahindi. Aikaria ya magikaira thirikari nene na iria ya kaunti kumateithura kumana na thina uyu na njira ya kugathika mitatara mirumu ya gute mai niguo kurigireria gwicokera kwa maria mamatungite. Hii range tumekimbia kula, tumeenda kwa municipality. Hawezi kuja kula kutoa ile matope wakisha kwamba imaji kikosa barabara yake itatembea na zile rine jolitolea kule. No marahoya kwararamio kwa karafati darashaini ya soko Mjinga niguo mai moka na uigi makahota kuhituka na oho makoria aria makite njira-ini cia mai meherio. Wakati wa soko Mjinga ambaye ni Blapesa Ward, mara kwa mara tumekuwa tukilalamikia hii bridge. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge tuliwaambia tuwekee box karabati, wakatuwekea hii karabati kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiadhirika. Mara kwa mara Kwa hivyo tunaomba hata zile pesa ambazo zimetengwa za disaster, tunaomba zikuja hapa mazinani. Sisaidie watu wale wameadhirika. Orogoko Isiolo, ripoti ya borithi yugite ni marethana na murio wa MCA umwe na ndereba thutha wa ngari iria marari nayo guthererio ni Muiyuro darashaini ya KMC. Mundu ungi umwe urari ngari-ini ino ni arahotire kumira dirisha mbere ya ngari ino ikuitwo ni mai. Ngari ino icokete kuoneka hakuhi kilomita 2 kuma darashaini ino. Ripoti ino no yugite andu aria marahingireirio ni mai nyumba-ini ciao itura-ini ria Safi ni mahonoketio na ni kuri na hathara na wanangi wa indo na mahiu muigana utoikaine ni mathereretio. Kaunti-ini ya Lamu nakuo ene nyumba itanyihire 20 itura-ini ria Mkononi ni marakaya hathara iria matungitio ni mai mairia kumana na kumomoka kwa ruthingo ruria rufatie kuhingiriria mai maya. Muda mrefu kwanza ngome jengwa ilijengwa kwa njia ambayo haikuwa sahihi kwa sababu ilikuwa ni temporary, haikuwa permanent. Tungeomba tuzingatiwe ngome kwanza, maana ngome ndo kila kitu. Maana foundation ya nyumba zetu tamalizika ikiwa ngome maji ikiwa bado kila mwaka maji yanaingia. Aikaria ya maugite kuma ruthingo ruru rwa momoka matuire moragia mathondekero no matigana kuona wako maigua. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Turio hau hari ripoti yake hani ati andwana nimekiritwo mukode gukwira mutino-ini wa farafara rushini rwa gukia Jumamothi hakuhi na Membli farafara-ini ya Northern Bypass gicigo-ini kia Ruiru. Mutino uyu wa hakuhi thaa 10 cia utuku ugiritanitie ngari nini na iguthite rori iria ikurugamite farafara-ini kuria ya ana makuite hau. Ripoti ya mbere yugite ngari ino irari ihenya-ini nene no ndereba ndarari na mweke wa kwehera akora rori ino farafara iria nayo itarari na matawa magutuma iyoneke. Traffic accident that happened today at around 4 a.m. along the Northern Bypass near the Membli Bridge, involving two vehicles, a Suzuki wagon and a Mercedes trailer. The two vehicles were being driven from Kahawa West general direction to Membli roundabout, and on reaching at the Membli Bridge, the Suzuki vehicle rammed into the trailer, and due to the impact, all the driver and the 3 passengers died on the spot. We are appealing to the drivers on our roads to be very careful during this holiday season and
avoid drinking and driving. Munene wa ruhonge rwa uthuthuria DCI Mohamed Amin ni orotete uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua kumana na miario yake ica ikuhe agikuruhania thirikari na thogothogo iria ikoretwo igitumuka na guthararia mishemanio yake. Akiaria ri mwena wa Mombasa, Amin erite Gachagua andikithie riboti kuri ceceni ya borithi iria mukuhiriirie ona kana kuri ruhonge honge cia DCI no thuthuria ni ukwambikwo na tungatiro ta Mukenya o wothe hatari kwenderera mwena oro wothe. If the former Deputy President has an issue in a matter concerning constituting a threat to his life and property, he should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics. Any reported crime, just like in other citizens of the country, will be investigated to its logical conclusion. Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station. And he will be treated and accorded assistance just like in other. Itemine ria gutigirira mogaruruku maria yaruagira matiriganire mbeu njithi kaunti-ini ya Nyeri ni uganite na kwambiriria mathomo kuri arunao na muingi matura-ini megi utongoria mukinyaniru na uria yaruagira mwaka muhituku makiria riri ndereti ya kigina ya mwaka uyu ikirie kurekererio. Kamau wa Mwangi atinda kigomano-ini kia atongoria a mbeu njithi kuma wodi-ini ciothe 30 cia Nyeri na arugamiriri a mbeu njithi kuma kaunti-ini 9 cia gitaru gia gatagati na agaturehera riboti ino. Thutha wa urugari wa mirurungano ya mbeu njithi bururi-ini nire yatongoragio ni rika ria Gen Z gukorwo cokete na thi. Mbeu njithi kaunti-ini ya Nyeri ni yambiriirie mutaratara wa gutonya matura-ini guthomithia muingi bata wa utongoria murungireru na mukinyaniru. Rungu rwa muungano wao uria mananitie andu ethi Kenya, aingi ao na aria mari muhari-ini wa mbere gwitia mogaruruku megi uria bururi wa terebagwo hindi iyo marauga matikuhe atongoria kanya ga kwiriganirithia mateta mao. 70% ya population ya Kenya ni ithwe mbeu njithi ni twarigwo niki mahinda mothe na hindi ciothe tuturaga tuheagwo direction ya gufuata andu kana ithwe ni ithwe turi na mweke ihinda riri wa kuheana direction iria bururi witu ufatie gukorwo gifuata. Kile cha kusikitisha muno ni atiriri gutiri ono mwe kuma last year uri uroya kamweka guikara na anake amorie ni hatungi hota guthinga niguo woni wanyu tuhote kuamukira mutuigue communication barriers ciehere na at least tuhote gutwara development agenda na mbere gutiri ureko ugu hari abunge ya Nyeri. Maruru mao magiakiririo makiria ni gucokereria kwa uteti makiria wa miaka 2.5 mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 kuria matanyite onao gukagwa kiharo gwetha utongoria na gutuika ugaruruku uria makoretwo makienda kuona. Ni kuri tenda cia mbeu njithi iria ciko ciandikirwo thiini wa constitution na umuthi ono ngirora gutire mbeu njithi iheagwo tenda icio koguo nikio tukitana ni tutare maundu ta macio maundu megi utongoria tondu thirikari ino ikuo ndiramenta atongoria turiganiire biu twi youth tondu ona hindi yo president yokire Mount Kenya region gutiri undu tuonire as youths tuki benefit naguo na kuona mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2024-2025 niguo watumite maumururuke marauga mareritho muno no uyu wa 2025-2026 na uria mehitite megutigira ni mauthurima na kinyi amwe na arunao matura-ini gutigira gutire mendekithia meguka kumahinyiriria ona aciari ao mahituka. Na come April 30th nitwetereire budget estimate ciumire ani tugukorwo tukiaririria budget estimate icio nitugocitwara makanitha-ini nitugocitwara ikundi-ini cia timia cia youth. Handu-ini ha Inoro TV kuma tauni-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi. Ni ngatho Kamau. Aciari ni moritio kugia na uigiririki riria mararera ciana ciao niguo gutigirira ona riria magimara ni mathingatithia mitugo mikinyaniru amunio atongoria a rucio. Miario ino yaritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Raymond Omolo thukuru-ini wa NYS mwena wa Ruaraka Nairobi kuria augite ciana ndere na mitugo miega no hinya gwikuruhania na ciiko ta iria ikoretwo na amwe a mbeu njithi guku bururi-ini cia kwagira atongoria gitio. Ni atugiritie ruhonge rwa NYS ni undu wa gutigirira ni rwarunga mitugo ya mbeu njithi riria marikia mathomo mao thukuru-ini icio. Today in this country there's been a lot of conversation that
we have reached a situation where children can now stand up to parents, can now stand up to elders. And therefore today I will want to challenge all the parents who are here that we have a responsibility. The fact that we are an open society, the fact that we can say whatever we want to say and get away with it, we cannot allow our children, as their ill keepers, to just do things and get away with it when we well know that that is not the way of the Lord. We teach our children to be courteous. We teach them to follow the law and respect the law and many other things, so that when our time is up, we live a society that is much better than we found it. Waki wa barabara ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini neria ihingiirwo itura-ini ria Posta na mahua-ini thutha wa gutuika mwaka muthiru kumana na mbura nene no urathie na mbere. Na tauria Victor Kinothia aratariria mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi niwe uthurimite waki uyu no ria ukinyanirio ni thirikari nene, akiuria ahuthiri ayo kugia no kiririria, noho akoria mwene kandarathi agerie kwihika. Barabara ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini yatuikire ithioro-ini cia kuma Posta nginya ndaraca-ini ya Rũĩ rwa Mathioya ihinda tarĩrĩ mwaka muthiru kumana na mbura nene ĩrĩa yaurire na gukorwo ĩrĩ ũgwati munene kuri ahuthiri ayo. Ndi muhuthiri wa bara ĩno ya kuma Murang'a town nginya Kiria-ini ĩno ya kuthira Gaitwa guthia wĩra haha Mugeka ndakinya ndakora bara nĩ hinge ikubidi njoke ongerere gĩathagana. No rĩu waki wayo nĩ wambĩrĩirie no ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ matereba, athii nginya atwarithia a nduthi. Ngĩhoya rĩkange na ihenya ũrĩa ũhetwo kandarathi korwo kwahoteka arĩkangie wĩra ũyũ na ihenya tondũ andũ nĩ marateceka. Tarĩu mũthenya wa ira ngari ĩrĩhagia ciringi 230 gũthiũrũrũka kuma Murang'a taũni nginya kũndũ gũgwĩtwo mahũa-inĩ. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi niwe uthurimite waki wa barabara umuthi. No nĩ tũgũcokeria ngatho thirikari ĩno ya President William Ruto. Umuthi kwĩna kandarathi ĩrathi na mbere, o toguo muona nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo ngabion nyingĩ nĩgetha ĩtuĩke ya kũnyita kũrĩa gwatuĩkĩte. Rĩu kũringana na ũrĩa ndona wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ njiganĩire. Afitha ũyũ wa thirikari nene orĩtie mwene kandarathi kwĩhĩka na oho kũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria mu marathiũrũrũka thabarĩ ndaya magĩthiĩ Kiria-ini kana Murang'a. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno magĩe na wetereri hanini, tondũ kũringana na ũrĩa contractor akoretwo agĩtwĩra nĩ marĩkĩtie kũruta wĩra ũrĩa mũingĩ ũtigarĩte oro mũnini. Matereba amwe arĩa mataramenya barabara ĩno nĩ hinge maroka na gũcokera njĩra, arĩa matoi makĩũrio kũhũthĩra barabara ya Sagana, Gakonya na kumĩrĩra mahũa-inĩ. Na tumetoka Nairobi tukielekea Gaitheri. Sasa tumepata barabara imefungwa, sasa tungeomba hii barabara ifunguliwe ni shughuli ziendelee kama kawaida. Na kahoya thirikari nene ihoya rimwe. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthũka ĩgĩthondekagwo angĩkorwo no metikĩre ku redesign barabara ĩno ĩgererio haha igũrũ nĩ flat ĩthiĩ yumĩre harĩa Posta ĩikũrũke nginya harĩa ndaraca-inĩ ya Mathioya. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũnina ithioro ici ciothe na barabara ĩno ĩkorwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no hũthũ. Oroho Mwangi nĩ orĩtie matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mahinda-inĩ maya ma Easter. Gũkũ Murang'a nĩ gũkoretwo kwĩna mbura nene ona bũrũri wothe, na mahinda-inĩ maya ngũmahoya makorwo na ũigĩrĩrĩki nĩgetha rĩrĩa magũtwarithia ngari, rĩrĩa magũtwarithia kibikibi makorwo na ũigĩrĩrĩki nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩtino ĩrĩa ĩngĩoneka mũno nĩ ũndũ wa mbura, ona makĩria tũtigakorwo nĩ tũgũte mĩoyo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkiuma handũ hamwe gũthiĩ harĩa hangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.
Nĩ ngatho Victor nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Kuma kũu Murang'a tũthiĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ kũrĩa rĩrĩa arĩmi marikĩte mĩgũnda-inĩ mĩhang'o ya kũhanda. Andũ arĩa marĩmaga mĩgũnda-inĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ matũra-inĩ marĩa magereirwo nĩ maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ matirĩ maracokereria mĩhang'o ya ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi arĩa maranĩirie na Inoro TV maugĩte maremetwo gũcokereria mĩhang'o ya kũrĩma mĩgũnda-inĩ yao kumana na ũthũkangu wa mĩgũnda ũrĩa watigirwo, na rĩu mĩgũnda mĩingĩ ndĩngĩrĩmĩka. Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti kuma mwena ũcio. Kuma haraihu ũruru wa mĩgũnda nĩguo ũronekana thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa yagereirwo nĩ maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ hĩndĩ ya mũiyũro, no ũruru ũyũ wa kuhĩrĩria ũrakora nĩ ria, kuona arĩmi aingĩ ene mĩgũnda ĩno matirĩ macokereria kũrĩma, makiuga mĩgũnda nĩ yathũkangire ũndũ ĩtangĩrĩmĩka rĩngĩ. Arĩa maimire rũgongo rũrĩa nĩgetha moke gũkũ nĩ mokire na tĩri mũingĩ mũno na mahiga. Rĩu gũgĩkorwo kuo nĩ kũmũ, tete ti kũhoro, tondũ na mũthuri ũngĩtuma nake haha ndamũrĩki icembe rĩrĩ na igua kuo nĩ kũmũ. Twatigĩirwo maramu na mahiga, ũguo ithuĩ ona harĩa ũrageria kũrĩma ta makinya matatũ kaigua no waremwo wacimba icembe rĩkarũga igũrũ, tondũ tĩri witũ nĩ wathire ũrĩa warĩ ho mbere, na tĩri witũ nĩ wakũragia mbembe, ũgakũria mboco, ũgakũria rĩngĩ itũngũrũ, tũmatharũ ũguo toga kitchen garden. Gũkũ nĩ twarĩmaga guothe ĩka ta ithatũ gũkũ nĩ gwaciara irio nyingĩ mũno, no rĩu nĩ mahuti, nyeni, nĩ tũgerageria kũhanda tuoneka he kĩndũ gĩngĩkũra. Ndagĩrĩte maĩ makwa personal o kũu rũgongo, mĩberethi ĩgĩthiĩ ngĩtigwo itarĩ kĩndũ ingĩhota gwĩteithia nakĩo. Arĩa moete ikinya rĩa ũcamba na kwambĩrĩria kũrĩma marauga mĩgũnda ĩno ndĩngĩringithanĩka na ũrĩa yakoragwo hau kabere, makiuga nĩ yomirio nĩ maĩ marĩa maingĩrire na ĩkĩhĩnjio nĩ mũthanga na mahiga. Tene twahandaga mbembe na mboco, ũkahandaga nginya marigũ, kwĩna mĩtĩ ya matunda, no thaa ici gũtirĩ andũ mahandĩte gũkũ. Mawĩra ma kũrĩma area ĩno gũtirĩ, tiga rĩu ũngĩrora mũrĩma ũrĩa ũguo, hau no haroneka harĩa marĩmĩtwo hanini, rĩu ta na njũrage ta ũyũ na haha ũguo kĩanda. Ndarĩmaga cabbage, gĩtũngũrũ, yani ndarĩmaga ũrĩmi wa maĩ. Nĩndĩrahotete gũkorwo ngĩfeed the whole Maĩ Mahiũ town na nyeni, gĩtũngũrũ, kila kitu. Arĩa marĩmĩte na maciaro makonekana, mũhanĩre wa irio iria ciamera ũrekĩra wĩira wa ũhĩnju ũrĩa watigirwo tĩri-inĩ, kuona mĩmera ndĩragĩa na ũnoru ta ũrĩa kwahanaga hau kabere. Arĩmi rĩu makiuga no mende gũteithio nĩ rũhonge rwa ngirigaca ũrĩa mangĩgacĩrithia ũnoru wa tĩri. Rora harĩa ũguo hena mũndũ wambĩrĩirie na itũngũrũ, oneka nĩ gĩgũkũra, na ithuĩ ndĩrenda kũhanda nyeni nyoneka nĩ gũkũra. Eciria kũngĩagĩra no hote gũcoka kũhanda, but thaa ici rĩu kĩrĩa kĩrahandwo tũgũkorwo nĩ ta gĩtũngũrũ ta kĩu-rĩ, gĩtũngũrũ kĩu gĩtiratunguha nĩ tondũ wa thĩ nĩ mũthanga na mahiga, so karauma karĩ o kaindo kanini. Mawĩra ma kũrĩma area ĩno gũtirĩ, tiga rĩu ũngĩrora mũrĩma ũrĩa ũguo, hau no haroneka harĩa marĩmĩtwo hanini, rĩu ta na njũrage ta ũyũ na haha ũguo kĩanda, kũrĩa gũta-affectĩtwo nĩ maĩ mũno-rĩ, rĩu nĩkuo kũrarĩmwo. Rĩu no thaa ici nao nĩ marerutanĩria tondũ nĩ marathiĩ marĩmĩte hanini, na matingĩhũthĩra itinga tondũ rĩu itinga rĩtingĩkĩhota nĩ ũndũ wa mahiga mao mothe rakĩona gũkũ. Ithuĩ nĩ tũngĩenda andũ a ngirigaca moke matũthimĩre tĩri, matwĩre kana nĩ gũtũrehera mangĩtũrehera kana ũngĩhandũkie tĩri ũrĩa wĩho. Matũra marĩa mahutirio nĩ gũthũkanga gwa tĩri kumana na mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ Kamucira, Jerusalem, Gĩthioro, Ruiru ũndũ ũmwe na Georges. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Na thutha wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ, tũkwamba gũikĩria oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Ririkana twĩna mangĩ maingĩ, imwe yacio arĩ riboti ĩgiĩ bata wa ndigiri, ndũgathiĩ kũraya.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Daktari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicua-ini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. Muciari, thomithia mwana waku kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwetera April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingi nyingi. Igeranio citu ni accredited, ni tukurumbuitie hari marihi ma bithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningi no uhure 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Aro, ati niguka mukite na mutirarugama. Riu ni marugira andu iki haraka. Mutu akamagara mituki. Haya, koko hathia atia? Tigwo kiuragia. Wanateji ndo gweterera. Ai, oce ni sasa tukata mugwe. Wega wa Raha Premium kavagara ndagika 5 tu ngima ikahea ugasave mwaki mathaa na kunina stress. Mume kwao mutarite. Ai, shosh kwa ni miva haraka aje. Kwelete akavagara koyo ndo yugaga. Raha Premium Maize Meal gikeno kia mucii. Tamu. Kilo imwe ya beetroot ikoragwo na beetroot ta cigana uguo? Ikoragwo na beetroot kuma 8 nginya 10. Murimi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ni twacokereria tukikunyita ugeni o ringi mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini. Niyo yakuire Jesu akiingira Jerusalem kiumia kia makindu thengia wa gukorwo inyamu yonekaga itari kiene, no kuri andu angi aria meyonagira uboco wa o muthenya no makwire ati bunda ni kindu gia bata makiria hoka ni kundu farafara thu kuri na farafara thuku na ukui wa mirigo uri muritu. Mwena wa Mwea County ni ya Kirinyaga ni kumwegwa kuria bunda ikoragwo ihana thafu ni uteithio uri ikoragwo naguo ukui-ini wa mucere ugitwarwo Githii, undu uri uteithitie makiria kana undu uria uteithitie makiri ma andu ethi meyandike. Mwandiki witu wa mohoro Jenga wa Wambui ni acerete nginyagia kuone na riboti ino. Nimwe ya nyamu iria ikoragwo ihana ta ciagĩirwo kĩene na ona irumine ũngĩtwoyo nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ ahaicie cukari. No Mwea County ya Kirinyaga, bunda nĩ ĩmwe ya nyamu iria ikoragwo ihetwo gĩtĩo kĩa igũrũ nĩ ũteithio wacio thũgũrĩ-inĩ ya mũcere na wandĩkani wa mawĩra. Twambe tũcoke thutha hanini
Ũngĩcera matũra matiganĩte ma Mwea ũkoraga ũruru wa mĩmera ya mũcere na rũhuho rwĩna rĩera itheru. Rĩgemetio nĩ mũcingo wa mũcere wa Pishori, no mũcere ũyũ wothe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ hinya wage kũgerera mũgongo-inĩ wa bunda. Rĩu ndĩna matugo kĩndũ mĩaka 5 ũguo. Ndĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta. Ngiuga ũgũtikwo gwitũ gũkũ nĩ gũka njũgĩte gwetha kĩbarũa. Ngĩona gwitũ gũnyenyere. Ngĩũka gũkũ ũguo. Ngĩcemania na mũrata wakwa wĩtagwo Dennis. Akĩngucia wĩra-inĩ ũyũ. Kwanĩka mũcere tũka bunda ici hekũrĩa cikomaga. Akaene customer gũtũra mũcere tukapokera tukaete gũkĩharo. Guo gũkĩra tũkĩra 6 gwakinya gũkũ mathaa 1-2 ukapokera mũrigo ukarete kĩharo. Aya no magakĩanĩka. Marĩkia makahakũrwo mahakũra ngapokera bunda ngatwara store. Mũno thĩinĩ wa Mwea nĩ ya bata mũno. Gũkĩra ng'ombe, ona gũkũ gũtirĩ ng'ombe nyingĩ ta bunda. Bunda nĩ nyingĩ kwĩ ng'ombe Mwea. Thutha wa mũcere kũgethwo. Riboti ĩyo ya thahabu kuma mwena ũcio wa Mwea tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria wona ciehanda thaa 3 no kwa ihinda rĩrĩ tũgũikĩria o hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Cerera the Nairobi Hospital ni ũndũ wa ũrigiti wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Twĩna marĩgĩtarĩ na nurses mohĩgĩrĩire makĩria ma 650 arĩa makũheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere, ũrigiti wa ngoro na nerves. Oho nĩ tũheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre, motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI marĩa marakuruhania AI na brachytherapy ya kansa ya mũthiori. Centers cito 6 cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Win big in seconds.
Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nĩ twacokereria na hau niho tugukorwo tugitirira mohoro maitu ma Inoro hwainĩ. Ririkana wona ciehanda thaa 3 nĩngũkorwo ngĩcokereria na mohoro macio na mangĩ maingĩ na njĩra ndikĩru makĩria. Noho no tugukorwo tugĩtwarithia na mbere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kũrĩa tugukorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ wĩtĩkio na ndini kĩhiko-inĩ, na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri, ũkorwo ũgĩtwĩra mũrũgamo waku harĩ hihi kana we no ũkorwo ũkĩhikia mũndũ ũtarĩ wa dini yako, na hihi njĩra iria mũkĩhũthĩraga gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũiguithanĩria ũhoro wĩgiĩ dini mbere ya mũingĩrĩte kĩhiko-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakwendithĩria hwainĩ mwega. Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndihaha ngĩkũrehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki, kũrĩa Kimuka Ngong'u na kũrĩa gĩcũa-inĩ Vipingo Prime. Optiden twĩ haha nĩ ũndũ waku. My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the 3rd day, he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Association of Real Estate Stakeholders. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care. Tuli na mugunda turendia matu 140,000 tuhurire thimu ino. Ito makwani kero akamau Big Block Properties. Tuna project team itago Fedha Estate hali makutano na media shiriki kilimagana keda. Jitagwo Bernard wa Golden Green Properties Limited. Tukumwenderia mugunda we Nanyuki. Turawita Silver Springs Phase 6. Turendia na shiriki kilimagana matano ma 75. Tago jenka murugamiri mawega company limited. Price yetu ya migunda ni kuma kilimagana meri nginya 350. Ndukagure mugunda kuri mundu uri otari member wa lesa. Tugienda ukonfirm kuhura 0742 23 23 23. My flavor fruity. My flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Muriega, Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Roiro Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Haiya ikoretwo thabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua malago ni turangi gucokeria ngatho we customer witu tondu we no tumite tukinye hau tugakiuga Ngai akurathime muno reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Thuguthaga mundu tararirikana ikorwo ni kumuririkanaga Njitagwo Anuj Kapadia. Ni wega ni gukumenya. He wira tugukite kuruta ni twathie Ire ndakena muno. Anupama kenerera Riureke ngoinoki. Niguthi ndinyika. Ndirabatara gukorwo na mundu. Nini ndiroya Anuj ni mutongu muno. No ningi ndiramenyaga ati thi yothe niwe murungaru muno. Kuona Anu agithungutha mwanake uria wari Murungaru College wekira Anuj aiguire akenete muno riu pate yuma njega muno ta njira andu othe ni marire riu ni uririkanire kuhe baba ndawa haya ni riu ndinjira ngioka ukinye thutha wa ndagika 15 ni hega andu aria maihoretie icoka ni undu wa ji meonaga ta mamilionea no Anuj ni mutongu muno na ndareyonania vi Asha we ndunaigua uria ndakwira we kai waria kare ndirica cia ngari ino ngwaragiria ni sorry nie ndina meciria ureciria uhoro wa Anuj ona nie riu ngukwiraga uhoro wake angikorwo mena Anupama mari arata riu no ahote kumwira agure factory itu we ndari murata wake mathomaga hamwe matiathomaga hamwe ari murata ndari murata wa Anupama uramenya atia he hindi Devi kanjirite uhoro wake
na tukiaria na Anupa mohoro wake anjĩrire atĩ matiakoragwo marĩ arata. Na rĩu vi ndũgetĩkĩre matuĩke arata. Gũkorwo arata na mũndũ mũtongu gũkoragwo na faida nene. Kana ithuĩ tuoye Anupa matũthiĩ nake nĩguo macemanie na Anuj. Aca. Nĩkĩ? Akĩrĩ mũndũ mwega? Mwanake ũcio nĩ mwega mũno. No ndiramwĩtĩkia. Please, vi. Kanjĩra milionea-rĩ angĩteithĩka na kĩ? Kuma harĩ andũ ta ithuĩ matarĩ kĩndũ kĩngĩ tiga mũkawa. Ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ ndiũĩ nĩkĩ itanetĩkia kanda ĩyo. We nĩ arageria kwĩnyihia mũno. Ona ningĩ agetua atĩ nĩ mwega mũno. Ona we nĩ ũrona maũndũ na njĩra njũru. No Anuj Kapadi aroneka nĩ mwanake mwega. Nĩkĩ kĩũru nawe? Ngũria hatirĩ ũndũ ũngĩ wa bata tũngĩarĩrĩria. Nĩkĩ? We no onete na kaũndũ. No nĩ ũramaka tondũ mũtumia mũboeku ta waku ena mũrata ta ũcio. Na we ndũkoragwo na arata a kĩrathi. Niĩ ndĩrakwĩra wega. Ti mũrata wa Anupa. Rĩngĩ ũraria ma. Tondũ arata matihotaga gũkuhanĩrĩria mũno. Tondũ Anupa na Anuj megũkuhanagĩrĩria. Megũthũngũthaga hamwe thutha wa mĩaka 25. Tondũ makoragwo makuhanĩrĩirie na makwaganĩrĩirwo mũno. Rĩu nĩkĩ ũreka vi? Ũguo nĩguo gũgũthiĩ waria wana. Reke ndwaririe na thayũ. Tumia kanua gaka. Please. Arũme matigacenjia. Ona atumia matigacenjia. Haya. Ndona twara Anu mũciĩ. Weru nĩ arega. Angĩko hĩndĩ ĩrĩa twarĩ college, we Anu nĩ akũregaga Anuj. Ona ũmũthĩ ũyũ no nginya arege. Andũ arĩa makoragwo na mwĩhoko nĩo maturagwo. Nĩ njũĩ wĩna mwĩhoko. Ona okorwo nĩ mũnini. No ningĩ ndũngiuga ndũrĩ. We rĩu wĩ serious. Ũreciria onake kwa ihinda rĩa mĩaka 26 atũrĩte ũguo atendete mũndũ. We ũtũrĩte ũmwendete no ndwaragia. Rĩu reke ngũrie. Inyuĩ mũkoragwo mwĩ serious? Nĩ ũramenya mũrĩ inyuerĩ mũhana ta mũtakoragwo thĩ ĩno. Kaĩ mũrĩ ngoro ihana atĩa? Niĩ ndĩrenda ũnjĩre type yaku nĩ ĩrĩkũ? Tondũ arata aku othe nĩ old fashion. Atĩ? Na ngũria. Factory ĩyo ya Anu kaĩ ĩna thĩna ũrĩkũ? Nĩ karũgano karaihu. No ũrĩa ndĩramenya family yao ĩna thirĩ mũnene mũno. Nĩkĩo marendia factory. Maũndũ ma Anupa matimega. No nĩ mũrũi. Na nĩ njũĩ thutha wa ihinda nĩ akũhotana. Nĩ tũthũngũthe. ये काली काली आंखें, ये गोरे गोरे गाल, ये तीखी तीखी नजरें, ये हिरनी जैसी चाल. Mami ni oka. Mami. Anuj Kapadi ni murata waku. To murata, no ni wa hakuhĩ. Ithuĩ twĩna vine twĩyoneire ũrĩa makoragwo makuhanĩrĩirie. Winama, rĩu kũu nĩ mũkũnyua maĩ ma ndimũ na shots. Paki, mami no anyua icio? No maĩ ma ndimũ na shots, timoru. Sweetie, Paki, mami twĩra gũkũhanaga atĩa? Mami, ndũrĩ watwĩra mũbiacara wĩ ngumo ũguo, nĩ mũrata waku. Yeni, ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ agũre factory ĩrĩa itũ, ndwatwĩrire. Rĩu ũmenye ona niĩ ndiramenyaga. Ndamenyera patĩini ũmũthĩ. Wow, surprise meeting ya arata tene. Tasharub na Kajol, mũkenereire mũno. Sweetie, megũthakaga mũbira hamwe na macoka mathũngũtha hamwe. Ũmenye Kavia, tũgũthũngũthaga na andũ othe. Ĩni, no inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩroragĩrwo nĩ andũ. Na niĩ rĩu nĩ njũĩ kuma na gĩtũmi kĩa andũ kũmugĩrĩria. Twĩre kana nĩ mwakoragwo na ũndũ wa Anupama. Hatirĩ bata wa kũhitha. Andũ arĩa mahithaga maũndũ nĩ arĩa mahĩtĩtie. Tũrĩa we wahithĩte he mĩaka 9. Na hatirĩ na mahĩtia gũcemania na arata tene ona kana gũthũngũtha na thutha wa pati. Niĩ rĩu nĩ thũngũthire na Anuj na ndathũngũtha na andũ othe na nĩ ngenereire mũno. Wĩna thĩna na maũndũ macio? Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna pati handũ, maita maingĩ we mwathiaga na Mr. Shah na mũgathũngũtha. Na niĩ ndatũraga njugaga no ũrata mũkoragwo naguo. No ningĩ nĩ mwamenyaga nĩ ũrata wa ũhinga. Nĩ hega. Ta igua
Ngigwa mami, we ndeithia na dawa ya kuhaka iru. Ni undu wa ki? Ni tondu wa kigokora. Arakuhoya dawa ya iru ni kuga ni iru riumirite. Mami, ni riu ni thunguthire muno. Maru ni maratura. Na githĩ ndũthũngũthaga o mũthenya? Nĩguo, no niĩ ndithũngũthaga na mĩkanye. Nĩwe kũu ndingĩthũngũthire itarĩ na iratũ. Ta makangwĩrutĩire ngwĩkĩrĩte mĩkanye. Nginya rĩu, mũkanye wa kĩratũ kĩmwe nĩ umire. Nĩwona? Ũkĩgũra iratũ icio nĩ ndakwĩrire atĩ mũkanye wa kĩratũ kĩu ti mwega. No mũndũ ũcio wa nduka atigĩrĩire nĩ akwenderia. Tashu, shosho mena mami, makoragwo mariega. Waria ma, rĩu thĩna ũndũ maramakio nĩ haro, kana kĩguũ, kana ũhoro wa ng'aragu. No inyuĩ kĩrĩa kĩramũmakia, nĩ mũkanye wa kĩratũ. Yeni, kiu akĩrĩ kĩratũ kĩerũ. No nĩ kĩerũ na nĩ gĩa 350. Aya matikoragwo ruo rwa mbeca. Na, mami, rĩu anuji ũcio-rĩ, nĩ ũrĩa tata Defika aragia ũhoro wake. Sweetie, maũndũ macio tũtikwaria rĩngĩ. We nĩ wĩkire wega nĩ gũthiĩ pati. Rĩu nĩ ndĩretĩkia atĩ we nĩ ũkenereire. Rĩu ũmenye Anupama egũthiĩte gũcemania na arata ake a college. Rĩu inyuĩ mũkũgĩrĩte kĩ kũu? Egitonga tũgũthiĩte gũcemania nakĩo nĩguo kĩgũre factory itũ. Twakinya kũu nĩguo tũmenyire atĩ Anupama nĩ egũthiĩte pati kuo. No nĩ wega tondũ ithuĩ nĩ tũhotire gũcemania na Anuj Kapadia. Mami, niĩ ndamba gũthiĩ gũcenjia nguo. Ndawa cia mami mena baba. Kijal, nĩ manyuĩte? Nĩ tũnyuire. Wembe ũthiĩ ũgethambe. Reke ndĩthambe. Tashu, ngũrie Paki, Defika akwĩrĩte atĩa ũhoro wa Anuj? Niĩ ndiraririkana. Ndikũriganĩrwo. Nĩ njũĩte ũndũ wa bata na nĩkĩo ũtarenda kũnjĩra. Nĩkĩo kĩratũma mbie kuwe na njĩra ya mwanya ũguo. No hakorwo nĩ harĩ na kaũndũ gatagatĩ kao. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, which is a brand trusted by employers locally and internationally. We train highly marketable courses in engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business, short courses and driving. We take pride in providing quality education, state-of-the-art facilities, comprehensive programs, top-notch faculty, career support and vibrant campus life. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Tigĩrĩra mĩcoro ya nyũmba nĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari ya kaunti na ũrũmĩrĩre mawatho mothe. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Imperial College of Medical and Health Sciences. Ithuĩ nĩthuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku nginyagia rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ thĩinĩ wa kothi ya ũrigitani, Applied Sciences, Health Records, Human Dietetics, Clinical Medicine and Surgery na ingĩ nyingĩ. Nĩtũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Cerera www.icmhs.co.ke kana hũre 0719-223-223. Intake ya mĩno ĩrathiĩ na mbere. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Association of Real Estate Stakeholders. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care. Tuli na mugunda turendia matu 140,000 tuhurire thimu ino. Rĩtwa makwa nĩ Kero wa Kamau,
Big Block Properties. Twina project team itagwo Feather Estate haria makutano na media ciringi 900. Jitagwo Bernard wa Golden Green Properties Limited. Tukumwenderia mugunda wina nyuki turawita Silver Springs Phase 6. Turendia na ciringi 575. Tagwo Jenka murugamiri mawega Company Limited. Price yetu ya migunda ni kuma 200 nginya 350. Ndukagure mugunda kuri mundu uri otari member kwa lesa. Tugienda ukonfirm ukuhura 0742 23 23 Maya nĩ mathaa ma gũcoka kuma patĩ-inĩ. Niĩ rĩu nĩ ndũrĩte ngwĩrĩte atĩ mũndũ egũthiĩ patĩ-inĩ ainũkaga gũgĩkĩa thaa 11. Sorry, niĩ no nyingĩre. Woi Ngai wakwa, ũyũ kaya hana atĩa? Handũ hakorwo agĩthiĩ ndĩti arathiĩ hekarũ-inĩ, kaĩ ndarumire. Woi Ngai, rĩu gwĩka atĩa na mũthuri ũyũ? Ũrenda hingo ciothe akorwo kĩndũrĩkia. Rĩu ũngĩnjĩka atĩa? Angĩkorwo nginya ndũngĩhota kwĩrora, ndĩrakwĩrĩte ũingĩre site-inĩ cia kũdate na wĩkĩre profile yaku hau. No ningĩ ũrathondekire wekĩra profile yaku. Nĩguo, we rĩu ithĩ ndũramenya. Niĩ nĩ nyonete ũgĩthiĩ date cigana ũna wĩ mũtũrĩku. Hĩndĩ ĩno ũkĩrĩ ha? Ndakwĩra ũkire ndũrĩka ĩno. Werĩki ũrĩa ũreka, ndũgacenjie topic. Rĩu akorwo mũriũ wakwa nĩ mũkĩgu ũũ-rĩ, niĩ ta GK ingĩka atĩa? Hau nĩ hega. Ũrĩa ũriuga. We, nĩ ũramenya niĩ nĩ ngũthiĩte thoko kũgũra mboga. Niĩ rĩu ndĩna matĩ we, nĩ wanyonera kairĩtu. Niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie kuona kairĩtu kega. Rĩu ona mĩtugo yako nĩ mĩega mũno mũno. Gathaka, ũramenya atĩa? Nĩ ũramenya niĩ rĩu ngiuma thoko nĩ ngerire hekarũ-inĩ. Na rĩu ũmenya kairĩtu kau onako nĩ gokire nĩ ka hau hakuhĩ. Nĩ ndaigua rĩu no gũgũtarĩria atĩ maũndũ macio mothe rĩu ithuĩ tũmetaga ũcogothi na nĩ wa igũrũ mũno. Weru nĩ wanyita mũnene. Ũhoro wa ũcogothi ũmenye nĩ wana kũu kwanyu mũrĩmo, no bũrũri ũyũ witũ ũndũ ũcio tũwĩtaga ũigĩrĩrĩki. Wow, angĩkorwo nĩ wendaga ũhoro wa kĩhiko nĩkĩ ũtekire ũguo tene? Hĩndĩ ĩyo watindaga ũkĩnjenjia ndaipa. Mũriũ wakwa, niĩ ndingĩenda ũcokere mahĩtia ta makwa. Tigĩrĩra atĩ nĩ wahikania ũgathiĩ patĩ, korwo na mũtũrĩre mwega. We rĩu ũgũtũũra wika nginya rĩ? Niĩ ndirĩ nyika, we rĩu wĩ haha na wĩ hamwe nani. Ndigũtũũra nginya tene na itanakinya ha gũkua, no nyende gũkuona wĩna mũtumia. Niĩ ngwĩrĩte maita maigana ũtigage kwaragia maũndũ mau. Wĩna mĩaka mĩingĩ ya gũtũũra, rĩu ũtigĩtie tengĩ 200. Ũrenda ndindage ngĩthiĩ thoko na ngakũrehera mboga nginya rĩrĩa ndĩrathiĩ na mũtirima. Ĩni, ona wakorwo thiĩ na mũtirima ndĩrenda ũgathiaga thoko. Nĩ tondũ niĩ rĩu nĩ ngwendete. Kau nĩ kaũndũ kega, njĩraga ũguo maingĩ atĩ nĩ ngwendete, no rĩu ndũkanere mũirĩtu. Ndarega atĩ nĩ ngwendete kĩrimũ. Nĩ muonanire na Anupama? We ndũretĩkia ona niĩ no taguo, ndigwĩtĩkagia tũrathũngũtha nake. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno na ndigwĩtĩkagia. Ũreciria ũhoro wake? No we ndareciria ũhoro wakwa. Rĩu mũkanya wa kĩratũ gĩakwa nĩ ũrire. No ningĩ nĩ ngenereire patĩ.
acha oi kai wakwa ruo maru ogwo niguo guthiaga wathunguthana hinya na hindi ĩyo wĩna mĩkanye niki nayo ritindo kiaria uhoro wa Anuj ni munyihia ni murungaru Anuj mukuhi muraihu niki urona hariwe utindi ukimugana no igwe wiru thutha-inĩ no amba ũthikĩrĩrie njĩra ndaigua vi twe maũndũ ũrĩa mahuana ũmenye deadline ya raki ĩ hakuhĩ gũkinya nĩ hinya kuona mũndũ ũngĩ na ihenya haha mũndũ ũrĩa ndĩrona ũngĩtũteithia nĩ Anuj ũyũ ũtarenda kũigua angĩkorwo gĩtongate kĩu nĩ mũrata wa Anupama ndangĩhota kwaria nake amwĩre ateithie bamĩrĩ ĩno itũ ndirarega mwĩtĩo na kwĩhe gĩtĩo nĩ indo cia bata mũno no ũma nĩ atĩ gĩtongata Anuj Kapadia tũngĩhota gũgĩtua mũrata no tũteithĩke mũno Anuj Kapadia nĩ mũbiacara wĩ gatũ mũno o ũrĩa marĩkorwo moaine na Anupama no ũmenye nĩ makuhanĩrĩirie nĩ tũmũhũthĩre tũteithie he Anuj Anupama no atigane na ndũgũ ĩyo no nginya tũkuhĩrĩrie Anuj kũgerera Anupama rĩu mũtũrĩre nĩguo ũhuana were waria na Anupama reke thiĩ ngarore Samal wĩkĩte atĩa hihi nĩ ũtihĩtie Rohan rĩu ũmenye atĩ nĩ araturithia Nandu no niĩ ndirĩ na mahĩtia korona ndirĩ nĩ anjĩrĩte ũhoro wake maya matingĩrahanĩka thikĩrĩria nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrenda kuuga atĩ rĩu niĩ ndiagĩrĩire nĩ kũrakara aca ũrarakara nĩ gwĩtigĩra gwaku rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda gũkwĩra Samal nĩ ũtige kũmaka Niwe harĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management hairdressing and beauty ICT media electrical engineering plumbing automotive fashion design na ingĩ nyingĩ kwĩna hostels igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina tuhurire thimu 0726 507 444 kana 0736 507 444 Aberdare Technical College turning learners into entrepreneurs. Lete semberiria ai Liare undiraria njanjoro ndani tunanyuma murithi ini Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Mũrĩmi wa mbembe ndugetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki thangari na ria rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Turakunyita ũgeni Mangu Gardens kuria twina broti cia Eve na quarter acre cia kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens iratũma ũkenere mwago waku igwa wĩja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twina mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega thitima na maĩ rũgiri rwa ihiga cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako
uguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million wambĩrĩrie rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega. Tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku. Hũra thimũ 0793 888 833. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town. Tũgũtue njorua. Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway-ini no yumete mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. Waigua guo mogithi wa kura itoyaga tukona na tuithuothe ni special mogithi wa Inoro TV Easter Sunday kiumia giukite mweri 20 kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mogithi ukambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mpaka chena kuingira mwagoyo no 500 peke yake. Ikama timu moro wa girokombo Mheshimiwa Agathewa Jerry, Dr. Eddie Gathenge, matuinene gwito igole no kinya tukathie Kegosho na kione mwaki igitongoretio the King of Kegosho Ngaroya Junior. Ni Easter Sunday mweri 20 Icon Gardens special mogithi na ukamemerekio live thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi na niga koroge gutukaniria nyimbo mwaki njitagwo DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na MC Jonato Gikonyore maguterefe ginya gukie. Usikose. mutigane guthaka na ciana ciene andũ 18 mũrũ wana kũigwo ya 24 ũcio ndũgĩthitangĩrwo no kuma andũ 18 njoka na thĩ ũcio nĩ kuona thirikari Mogithi master Ingai mwega we mutangiri waita Gutire muturire muru ta handu hatari na kwihokana na githe ndwihokete na nduna ni wihokete wendo wanyu na riu niki uragitigira no Rohani we wari mwendo wake wa mbere ena ndini agecire gucagura Rohani akinye handu na riu akorwo agitigana na nie gutire undu to cio ngihanika no menye no guthii uguo ito wiki undu wothe nigetha na ndu akene angikorwo gikeno giake ni guikara haraihu nawe wege tigane nake athie wendo na kwigwatira ni maundu meri ngurani ndukanariganirwo ni ngurani riu no recirie maundu mau niki gutingithi uguo Rohani mendaine na nadu tene
no riu niwe wina nadu na muguturania nake riu abothi ukome macio ni turiarie thutha-ini tanjira pate kuhanaga atia yuma njega maundu macio ni tukaririria rucio etiguo ejijire Jera ni ukinyire we nawe uthire na ihenya pate no irathie na mbere ndugicoke pate-ini na riu ukiinuka wimenyerere na wona wakinya uhurire thimu anu umenyage we nyina wa ciana ciaku no nduri mami witu we no cio ngi muti uhoro wa pate ucio ndirauga we na Nuj wainuka aninire ndagika 10 ainuka we ni urite uisha ndaririkana Nuj athi atarite niĩ rĩu ndĩraigua ndĩna toro ona Nuj akoiguage na toro twarie rũciũ nĩ ũguo ihinda rĩega onake anjĩrire twaranĩrie rũciũ na thiĩ nĩkĩ kĩratũma mwarĩrĩrie maũndũ-inĩ mothe we nĩkĩ ũtarenda ngorwo ngĩmwarĩrĩria ũmenye Ndebika nĩ egũkorwo ngĩũka pate-inĩ nĩ tondũ waku hatirĩ ũndũ ũngĩ na koguo rĩu ndagũthaitha ũtige gũtinda ũkĩmwarĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa mothe ũranjĩra ona ndiambĩtie maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ niĩ nĩ ndĩramenya nĩ wendete gũkorwo na itherũ rĩingĩ na nĩ wendete kũnyingĩrĩra we rĩu tiga gũthakĩra ũgĩtinda ũkĩngwetera rĩtwa rĩa Nuj rĩu gũtirĩ deal tũngĩkorwo nayo akorwo nĩ factory ndangĩgũra akorwo nĩ pate tũtigũkorwo na ingĩ nake niĩ gũtirĩ handũ ndĩrahutania nake na gũtirĩ hĩndĩ ngahutania nake koguo ndagũthaitha Ndebika maũndũ make ũtige gũtinda ũkĩnjĩra ndũkamũgwete rĩngĩ bye good night na wĩmenyerere तुझे बिन जाने बिन पहचाने मैंने हृदय से लगाया तुझे बिन जाने बिन पहचाने मैंने हृदय से लगाया पर मेरे प्यार के बदले में तूने मुझको ये दिन दिखलाया जैसे बिरहा की रुत मैंने काटी तड़प के आए भर भर के जले मन तेरा भी किसी के मिलन को अनामिका तू भीतर से miaka 26 riu miaka 26 ndatiganire na wendo na ngĩamba gũthi kũruta wĩra niĩ nĩ ndehereire ruo rũrũ miaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku Anupa marĩ thĩna-inĩ no niĩ rĩu no hote gwĩka ũndũ nĩguo ndĩmũteithie Ritwa ni Daktari George Waciuri na ndi haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki, kũrĩa Kĩmuka Ngong'u na kũrĩa gĩcũa-inĩ Vipingo Prime Optiven. Twĩ haha nĩ ũndũ waku.
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Benthan market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. No harikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Aro, ati niguka mukite na mutirarugama. Riu ni marugira ndu ikia haraka. Mutu akabagara mituke. Haya, koko hathia atia? Tigwo kiuragia. Wala chenji ndo gweterera. Ai, oce ni sasa wabeto katamugwe. Wega wa Raha Premium Kavagara, ndagika 5 tu, ngima ikahea, ugasave mwaki, mathaa na kunina stress. Mume kwao mutarite. Ai, shosh kwa ni meiva haraka aje. Kwelete ya Kavagara koyo ndo yugaga. Raha Premium Maize Meal, gikeno kia mucii. Tamu. Kiro imwe ya beetroot ikoragwo na beetroot ta cigana uguo? Ikoragwo na beetroot kuma 8 nginya 10. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Weekend ino barabara ciothe cierekeire The Icon Gardens Kenyatta Road Juja kuria gugakorwo na mwago ni Sunday ya tariki 20 na tugakorwo na Mugithi Night mpaka che. Rwimbo gakundio bila kipimo ni ainita Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge, Garoia Junior na Gege. Goko nyama choma na kanywaji ni tu, parking nayo ni nene na security ni tight. Kuingira mwago uyu no ciringi 500 tu. Ndukanacererwo. Wanekora hatikaini uthukirwo ni ngari barabara-ini. Kaingĩ ngari cithukaga na kuiga mundu ugwati-ini angĩkorwo na ũteithio. Mbere ya ũteithio wa honge cia thirikari, kũrĩ anake mamateithagĩrĩria barabara-ini iria nene na njĩra ya gũtindĩka ngari kũmĩeheria ũgwati-ini. Yote amekwamia kwa barabara, kumuondoa baba ili asigongwe, kujaribu kumwepusha na maajali. Muda menya thina wa ngari yake ile kuna jam. Umenya ngari nyingĩ nĩcikomaga mũno jamu. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph mũthenya wa kiumia tarĩki 20 mweri ũyũ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya acamaria a barabara. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Magetha Smart nĩ tabarĩra ya kanini kanene na mũndũ o wothe. Gũkũ nĩkuo tũkaga gũthimanĩra ũmenyo waku thĩinĩ wa ũrĩmi wa indo ngũrani. Nĩ tũrĩmaga mĩgũnda-inĩ hamwe na mahiũ na indo iria ingĩ ciothe. Gĩkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na ta mũtugo ndiũkaga ndĩ wiki. Ndĩna arĩmi arĩa marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Karibuni sana arĩmi. Mũraikara ũhĩkega arĩmi. Eni mwagikinya gũkũ kwa Magetha Smart na ngagĩkena mũno makĩria tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa ũrĩmi wa beetroot. Ũrĩmi wa beetroot. Na arĩmi arĩa ndĩna gũkũ studio manjĩrire me sawa. Beetroot nĩ marĩmĩte mĩaka mĩingĩ na ujuzi wothe menaguo. Koguo ciũria iria ngũkorwo ngĩũria mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo magĩcokia ciothe. Ta mũtugo rungu wa gĩtĩ kĩa mũrĩmi nĩ hakoragwo na namba, njĩra mũrĩmi akarora namba yake, macini citũ igatũcagũrĩra arĩmi ana arĩa mokaga haha tũkoranie nao ciũria. Mũrĩmi rora rungu wa gĩtĩ gĩaku ũndorere namba ĩyo. O mũndũ wothe na namba yake, ũrore namba yaku wega, ũmĩkiramu ũmenyite wega nigetha data yaku ũke yaku ndũke ya mũndũ ũcio ũngĩ tiguo na ndũkonere namba yaku ĩinamanĩte nĩguo waje kuga nĩ wonerwo. Haya rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa macini citũ. Namba ĩmwe kaginya namba ĩmwe nginya nĩ amba kũmaka arigwo hei orore itu. Okay, yeah, thank you mũno. Haya tũcoke thĩinĩ wa macini-inĩ citũ oro rĩngĩ. Namba 12 kabisa. Uko kahora nginya haha. Mũthigucie mahoya nĩ mathire wega no na tũigananĩrio mwĩrĩga wa Ibrahim na wa Sara. Tũcoke macini-inĩ citũ tuone mũrĩmi wa gatatũ. Namba 6 namba 6 kawakenererwo atĩa weko kũmerĩte. Aya sawa rĩu reke tuone mũrĩmi wa kana no. Namba 9 Rĩu o mũrĩmi egũkora gĩtwĩra rĩtwa rĩake kũrĩa umĩte na nĩ mũrĩmi wake na kĩ kamũire tũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa ciũria. Tũkwambĩrĩria mwena ũyũ. Ha marĩtwa njĩtagwo David Kĩnyua, nyumĩte Irũri, ndĩ mũrĩmi wa beetroot, nĩ nĩmaga mboga na indo ingĩ nyingĩ na nĩ ngenete nĩ gũka mũthenya ũyũ wa mũthĩ Magetha-inĩ Smart. Kabisa, thank you mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩnyua. Na niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Patrick Ngeco wa Cira kuma Kĩeni kũndũ gwĩtwo Mbĩrĩrĩ. Ndĩ mũrĩmi wa beetroot, ngarĩma mboga, nyanya ona mĩhĩrĩga yothe ya matunda. Kabisa. Haya tũke mwena ũyũ ũngĩ. He marĩtwa makwa nĩ Jane Gĩthĩnji na nĩmaga beetroot, mboga, mĩciri ona spinach. Nyumĩte Karandi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Caroline wa Mũriũki, nyumĩte Sagana, nĩmaga beetroot, ngarĩma mboga, ngarĩma carrot na nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkinya gũkũ kwa Magetha Smart. Thank you mũno. Acio nĩo arĩmi aitũ arĩa magĩcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩo ngũkorwo ngĩũranie nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa beetroot. Kĩũria kĩa mbere gĩgũthikwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua. Beetroot rĩ nĩ vegetable, nĩ starch kana nĩ itunda? Beetroot nĩ vegetable. Nĩ root vegetable. Nĩ amenya tũmũreirwo hĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngeco.
kiro imwe ya beetroot ikoragwo na beetroot ta cigana ũguo kiro imwe 15 to 20,000 15 to 20,000 nyambe njuke mwena ũyũ ũngĩ mũtu gwĩtwo Jane kiro imwe ya beetroot ikoragwo na beetroot ta cigana ũguo ikoragwo na beetroot kuma 8 nginya 10 kuma hau guo 8 10 ni amenya tumuhure iruhi uguo Gesho ni akorwo akigwa kiuria giake niguo getuthi ko mundu ugwitwo Karo kiro imwe ya beetroot thoko-ini ri ikinyagia mbeca ta cigana uguo kiro imwe kuma ciringi 50 guthie ciringi 70 hau uguo na no athie thi muno ni kuma 70 igana to 50 niguo haya mundu uria wa mbere kugwa kiuria giake no ne Gesho rugamo hau abogeithanie ugeithie ndareme mucie na remia ni maronekane to wa makenia muno ta muthuri ya na check aigua nogokete ni kugwa 15,000 haya ugeithie Gesho ni wega muno ndamwira njitagwo Patrick Gesho ngeithanie kuria mucie mbere ngeithie maitu gathoni ario hari ari andoreire guku kwa Magetha Smart njoke ngeithie mutumia akwa gwitwo nyina Kevin na family ya Wachirahiũ yothe ndimere nigukinyite guku kwa Magetha Smart no ndorio kia mbere na ndagwa no mwecio ngirio na twakera niwe tondu we ni watu sanja muno makiria no rari no samba muingi muno nginya ngona ona ngiruga mahandu gamite ri we no uhote guterera tabarira amba ukanyambe ngutuge kana urenda guthindo no turenda gucokeria giti ndigitikira ona no menya niwe wagwirwo ni kiuria kiritu kia mbere kiu kia mbere tu no kugia kuhingisa otherwise ino ni njega nikega okonge ahera katira nikega no kongerero kende karito hie tore igicuru heru wega agicokeria gitu giake thegio muno mundu ugwitwo Gesho na ithu no turathi na mbere na kurania uhoro wigie beetroot guku kwa Magetha Smart reke twambe tuhumuke hani tuikerie ni turacokerera kahinda gatari kuraihu In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m. I'd be the only person in the office. And it's a massive office. There's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia mbia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanirira ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers fast floor kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia waigua guo
mugithi wa kura ituoyaga tukonana tuithuothe ni special mugithi wa Inoro TV Easter Sunday kiumia giukite mweri 20 kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thaa 4 cia utuku mpaka chena kuingira mwago uyu no 500 peke yake. Ikama timu moro wa girokombo Mheshimiwa Agathewa Jerry, Dr. Eddie Gathenge, matuinene gwito ithole no nginya tukathie Kegosho na kione mwaki igitongoretio the King of Kegosho Ngaroya Junior. Ni Easter Sunday mweri 20 Icon Gardens special mugithi na ukamemerekio live thiini wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi na ninga koroge gutukaniria nyimbo mwaki jitego DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na MC Jonato Gikonyore baguterefe ginya gukie usikose. Mereka gutukania nyimbo iriko gospel we drum mix mapanga le ndio kirigone kile niki hello anguka naye naona ni wewe yo tubu digerigo with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. no turathi na mbere na guthomithania guku kwa Magetha Smart uhoro wigie urimi wa beetroot. Arimi aria ndigaritwo nao haha ni atatu na nio nguthi na mbere na gukiuria ciuria cia muthenya wa umuthi. Kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Kinyua. Yes. He mithemba eri ya beetroot. Mithemba eri ya beetroot hari wa white, hari ya white na hari ya pink. Ni amenya ntubuhure iruhi. Na githungu ni golden beet na chogia beet. Ni tugukorwo tugibundithio ni mutaramu uria tugukorwo tukinyitanira nake haha. Njuke mwena uyu ungi wana dada ndiona ni majiriri kuinaina tagara no ciuria no muhaka tuurie mundu ugwitwo Jane utiganu wa mbegu cia F1 na OPV ni uriku Doi mundu ugwitwo Karo Karo ni we Haudu Karo andora ndona ni aramenya Karo utigano wa mbegu cia F1 na OPV ni uriku ni size kirigi kitondu kiba kia Jeni ri dino ta mwamenya inyueri utiganu ni F1 ni hybrid na yo OPV ni non hybrid niguo haya riu Jeni ri umuthiri ni kweherera mboga ithie ndu aigana ona nigwenda kugeithia muthuri wakwa nwe Jackson Githinji ari kuria Karadi hamwe na family yakwa na family yothe ya Githinji ukagikumagarie ndio hana mundu gwitwo Karo aina iga ngitige kwa kingi haya nyita waigithie tijega obadu mutige na ni arendenge nduke ni ndimunengere nyita tumuhore iruhi rwega tukanie giti giake yes riu ngeco ni ekwehereire na Jeni ni eherera andu aria twatigwo nao no marang'ang'ana mundu gwitwo Karo na mundu gwitwo Kinyua tutanathie na mbere na kurania ciuria ri ni kahinda kangi kega ka arimi aya ndina guku studio makorwo makiuria ciuria cigie beetroot nigetha mutaramu witu uyu kahaha ri ayuko gutubundithia akorwo gwite ciuria cianyu acimakite nigetha acokie ciuria o agitubundithagia ni hega thiti hega haya tuthi thiini wa ciuria no ukuria kiuria kia mbere Priscilla wa Jamwangi kuma Sagana
na ndina kiuria kia beetroot. Mundu ni ahandaga beetroot ugakora ina mahatha iciarite ta mahatha na kuuthi iciaraga mahatha niki. Ningi ni ngwenda kuria kingi ni kuri hindi mundu akoraga mathangu mari na yellow. Mutaramu no agutwira niki. Njitagwo Muciri kuma kia Mariga. Ngwenda kuria kiuria kia kana mundu no hande beetroot direct kana no kwamba gutwara kuma seed bedding kana gutwara mugunda direct. Kiuria kiega muno. Aya. Maritwa makwa ni Jane Githinji kuma Karadi. Ngenda kuria tigithukania kia mbego ya hybrid na ege niki. Aya. Tigithukanagia mbego icio cieri hybrid na non hybrid. Maritwa ni Patrick Ngechwacira. Kiuria kia ngwendaga kuria ni ati seed imwe ya beetroot ikoragwo na tumemera tuigana riria ri tuta-ini. Okay, thengi muno ni kiuria kiega. Hena kiuria kingi ndikore kuhingiriria kiuria. Haya. Icio nicio ciuria iria ciagikorwo ikiurio ni arimi andi na guku mutaramu ni acigua na ni gukorwo giuka haha agituthomithia ni gukorwo gicokia ciuria icio. Tukwamba kuhumuka uringi oro hanini coke tucokerere na arimi aya tuone thiini wa urimi wa beetroot no ugucokia ciuria iria nyingi muno muno makiria. Tambe tuikirie. Nejoe muracaria Jesu uria urambitwo ndari haha ni ariukite o ta uria oigire. Ihiga na igaragarie na nikio kiumia giki tugakungwira kuriuka kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni mwametirie na neo Fine Tune Band. Na neo Fine Tune Band. Ni mudana baini tugacanjamukira kuriuka gwa Kristo kanitha-ini wa St Stephen Karoroha Engineer kaunti-ini ya Nyandarua. Ciahanda thaa 5 tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa ACK St James Cathedral Kiambu. Ni undu wa wega na tha cia Ngai ni ni mubishopu wa gatandatu wa diocese ino Charles Muturi na ni ngukuria witikire gugoka muthenya wa kiumia nigetha tukungwire kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Ngai akurathime. Maria tukuhaririirie inoro thaa 3 mwaraho kugumira tauni ya Isiolo andu nyumba na mahiu magithererio. Mutinoge wa barabara kuoya mioyo ya andũ na bypass ya Ruiru. Kwa gukuma mugunda ukuve mbunda mucere yuke irete yarete rucio kiroko mbunda oyo yoe mucere itware kivaro wani kwa mbunda oyo ikuwe mucere irete thito. Tuli na ripoti ya mwanya ya uteithio wa digiri urimini wa mucere Mwea. Twatigirwo maramu na mahiga uguo ithuĩ ona harĩa ũrageria kũrĩma ta makinya matatũ kaigua no aremo wacimba icembe rĩkarũga igũrũ. Na nĩ tũramũrĩka ũrĩa mĩgũnda maĩ mahiũ ĩhana mwaka ũmwe thutha wa ngero ya mwaraho. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276 hash. Ithuĩ tũrĩ gũkũ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gũthomithania kũrania ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa beetroot na ndĩna finalist arĩa matigarĩte haha. Aya nĩo ngũkorwo ngĩũrania nao ciũria ici cia mũico nĩgetha tũmenye ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa beetroot rĩ no ũracokia ciũria iria nyingĩ.
haya ndigitwo na mundu ugwitwo Kinyua na Karo. Kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Kinyua. Kinyua, Yes. wahanda mbegu imwe ya beetroot wagiririo ni kugetha beetroot cigana? Wahanda mbegu imwe ya beetroot ugethaga oro imwe. Oro imwe ni amenya tumureiro he. Mundu ugwitwo Karo. Yes. Mahuti ma beetroot maheo ng'ombe ri matumaga igie na acid iriku? Maheo kwa uingi, igiho kwa uingi muno igiaga na acid iriku? Acid iria igiaga kuhuhita. Ritwa ria acid iyo itagwo atia? Getigue kana mundu witagwo Kinyua ni oi ritwa ria acid. Ungihe ng'ombe beetroot, mahuti ma beetroot maingi igiaga na acid itagwo atia? Acid dio no ni jwire kuhuhitia huhitaga. Itagwo oxalic acid. No nĩ tũgĩkorwo tũgĩbundithio maingĩ nĩ ũndũ nĩ mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu gwa thaa ici rĩ, reke twambe tũhe Karo kanya ambe ageithanie nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ndageithia family yakwa, muthuri wakwa Ephraim na twana twakwa Enjo na Muriuki na family itu kuria Sagana, na ningenete muno ni guka guku na gwikinyia guku na twakena ni kwarikwo guku. Asante sana. Thank you muno, asante sana. Ukaha nguhiriria kora ngitigira nitaikona maundu moru anyway. Ni inuona ndire ngumo ya maundu moru kuria nja. Haya iyo ni urona te kuigana we no igai wa Sagana i ni kuraihu ngitiga gucuthiriria bagi yakwa theini cokereria gite giaku. Thank you muno, tumure iruhiro wega. Mundu witwo Kinyua, uraiguite gukorwo ti we niwe muhotani wa muthenya wa umuthi? Ndaigua ngenete muno nigukorwo ndi muhotani wa umuthi. Ndikwirigereire na riu ngucokia ngatho tondu no wendi wa Ngai niguo ndukigeithanio nawe nigetha tweta mutaaramu ri atubundithio rimwe. Ngoya kanya gaka nyambe ngeithia andu a gwitu itura riothe ria Iruri aria turimaga nao, particularly mutumia wakwa ora undeithagia muno witagwo Agnes Wambui, twana twakwa Maiko Muriithi, Kevin na Gathoni. Ndimere ni ngatho muno na ni maranyonera Inoro TV okuko kwa Magetha Smart kabisa. Itanaba ukunengera magetha maku ri tukwamba kunyitanira na mutaaramu witu wa muthenya wa umuthi, ndigakunengere umirie reke mutaaramu witu ambioke atubundithie nigetha tugutige twi hamwe niguo. Asante sana, karibu sana, tumure iruhiro wega yuka. Hwaini ungi mwega tugakena muno ngona arimi akwa kiuria ni kiurio wega no haria ainaina hani akariganirwo akauga atiriri na ni ngui mutaaramu wanyu etagwo Simon wa Njohi kuma kuria Kirinyaga itura ritagwo ria Ndia kuria Mukangu. Wa keri ni gukena muno ni uria mbura yurite arimi makahota kuhanda na riu ore turathi na mbere na mbura kura ri noguo indo cito ciguthi cikurite. Tumenyerere itikahutio ni tutambi kuria mai mararaha kana makagia maingi ri tugathondeka mitaro ria itagwo terraces. Riu githomo gitu kia umuthi kia beetroot he ciuria ndaigua ciorio ciangenia muno. Ta kia mbere acid iyo itagwo oxalic acid niyo etumaga ng'ombe ihuhite riria yarikia kuria beetroot, na nikio twiragwo atiriri ungihe beetroot mahuti mayo ng'ombe ndigakirie kilo cigana 5 rekerie kilo 1 kana 2 muigana ni ucio. Twiragwo beetroot ni riagwo mahuti ona ithuĩ tukiria ri tubati kuria mathangu matakirite 10 na matiriagwo mari maika, mariagwo matukanite na nyeni ingi. Beetroot ni kindu kimwe kia mwanya muno na dio ni kiyagaga kurio na njira iria ibatie. Ni hari yo iko hana white na ni hari yo iko ndune, ni hari twitaga Detroit dark red na ni hari crimson group. Ici ciere cikuraga na thikũ 75 nginya thikũ 90. No riu ri kiuria kinene ni atiriri ni atia twikaga tukaga gukorwo na maciaro maria mabatie ma beetroot. Nikio twihaga kwa Magetha Smart tuthome. Wa mbere njokie kiuria kia twins beetroot guciara mahatha. Riria turathi haria goita tuta-ini ri beetroot mbegu ciayo ri tugaga ni
multi-germ. Multi-germ nĩ kũmaanisha ũngĩita mbegũ ĩyo no yume irĩ igĩrĩ. Koguo rĩrĩa weka transplanting waruta tuta-inĩ wa mĩtwara harĩa mũgũnda-rĩ no yume ĩrĩ mahatha. Nĩkĩo ũkoraga ĩgĩitwo tuta-inĩ ndĩitagwo ĩtumanĩte, ĩitagwo ĩtaganĩte. Wa kerĩ, gũtagania nĩ ĩgiragĩrĩria mĩrimũ na tũtambi na ũkahota kũmĩrĩmĩra wega. Thoko njega ya beetroot nĩ ĩrĩa wonaga round, ĩtarĩ na mũrimũ raihu mũno na mahuti mayo matirahutĩtio nĩ mũrimũ. Koguo thĩinĩ harĩa ũkĩmĩrĩa-rĩ nĩ ũkũigua gacukari. Oguo ũraigua ĩgĩtwo beetroot, ĩrĩagwo roots. Mahuti vegetables marĩagwo manini mũno. Haya, he kĩũria kĩngĩ kĩũririo kana no twĩke direct planting ya beetroot. Andũ arĩa mahũthagĩra acreage nene mũno mahandaga na matinga nĩ mahũthagĩra direct planting ya beetroot. Ĩkũhũthĩka atĩa? Na tondũ mbegũ cia beetroot ti nene mũno-rĩ, kamũira wothiĩte gwĩka direct planting, mbegũ ici he bata gũcithurania ĩrĩa ũrona tera guma na ĩrĩa ĩtagumĩte. Ũngĩona henayo ĩgumĩte nĩrĩo inyitanaga cirĩ igĩrĩ, koguo wahanda ikumĩra cirĩ kĩ? Cirĩ mahatha, kana ĩmwe yage kumĩra. Koguo beetroot no ĩhandwo direct planting, no ĩhandagwo direct planting angĩkorwo no tũbuatĩrĩre maũndũ marĩ haha ũguo. Wa mbere ũrĩme mũgũnda mĩeri ĩrĩ mbere ya kũhanda. Koguo kaingĩ tũhandithagia beetroot citũ rĩrĩa kũrĩ na riũa, tondũ arĩmi aingĩ mekaga irrigation. Ĩngĩkorerwo nĩ mbura nene toguo ĩraura, beetroot nĩ gũthũka ĩthũkaga. Na nĩkĩo ĩkoraga thoko bei yayo-rĩ, hĩndĩ ya mbura-rĩ beetroot yumaga nginya kiro ciringi 200. Nĩguo arĩmi. Na nĩkĩo thaa ici aingĩ aitũ tũtarĩ na beetroot tũretigĩrire mbura. Wa kerĩ nĩ twĩkaga harrowing. Twarĩkia kũrĩma-rĩ, tugaga thũ iria nene mũno kũrĩa mũgũnda-rĩ nĩcio cihũrahũragwo, nĩgetha warĩkia kũhanda mbegũ yaku ndĩgakomerwo nĩ tĩri ũrĩa ũnyitanĩte yage gwĩka atĩa? Kũmera. Wa gatatũ wĩtagwo leveling. He kĩndũ twĩtaga garden rake, nĩko tugaga kareki ga kũgucia tĩri. Kũrĩa tũrahanda mĩtaro-inĩ-rĩ tũgucagia tĩri ũkaiganana, ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo fine tilled, gatĩri kahinyu. Wa kana nĩ sowing. Rĩrĩa warĩkia gwĩka sowing rĩrĩa warĩkia gwĩka leveling nĩrĩo ũkaga ũgathondeka mĩtaro, na mĩtaro ya beetroot to nginya ũmĩthondeke na icembe kana banga, aca. Ũgũtinia tu kamũtĩ, na tondũ nĩ wĩkĩte leveling wega ũkoha rũrigi ũgathiĩ ũkururĩte na kamũtĩ karĩkũ. Woka na mbegũ yaku ĩmwe ũkĩrekagia ũmĩhumbagĩra sentimita 5 tu peke yake, beetroot yaku ĩkambia gũkũra hau. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩa difference ya hybrid, F1 na non-hybrid. Mbegũ hybrid nĩ ĩrĩa tugaga ĩthũrimĩtwo nĩ ataaramu, ĩkongererwo maciaro na ĩgakorwo ĩna hinya wa gwĩtiria mĩrimũ na tũtambi. Ũngĩhanda beetroot ya hybrid na ũngĩhande ya non-hybrid, tũciĩtaga OPV. Hybrid nĩ ĩrutaga maciaro maingĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ yahota gwĩtiria mĩrimũ, yahota kũrĩa na ihenya, na yahota gũkorwo nĩ yanyita rĩera rĩa kũu na ihenya. Wa mbere, andũ arĩa twĩna tĩri wa mũthanga, kũndũ kũhiũhaga mũno, tũtingĩhanda beetroot na ithũkagio mũno nĩ tũtambi tũrĩa twĩ tĩri-inĩ. Koguo beetroot yendaga temperatures cia kuma 18 to 27 kana 28 degrees. Ona arĩmi aya akwa anyĩrĩa kuma kũrĩa Sagana, Irũri, kwao temperatures no korwo ti ta cia kũndũ cithiaga igakinya 30. Ona no ũkore kũhehete mũno. Ta rĩu kũraura ũguo-rĩ, ngwĩciria nĩkĩo nginya megũkĩte na scarf meyohanĩtie. Makinya gũkũ kwa Magetha Smart-rĩ maciaũra. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ how many seedlings cingiuma in an acre. Rĩrĩa ũrahanda beetroot tugaga 500 grams to 750 grams. No 750 no nyingĩ. Mbegũ ici 500 grams ũngĩka ithabu tani 12 ũbatiĩ gũkorwo na mĩmera kuma 15,000 nginya 20,000 cia beetroot. Cingĩhaga nĩ gũkorwo beetroot ĩrĩa yamera maita merĩ nĩho gũkora plant population yayo nĩ yambatĩra yakinya 25,000 to 30,000. Twĩ hamwe? Nĩkĩo ũkoraga wahanda beetroot mũkebe wa nuthu nĩ ũkũhota kũruta tani 9-8. Tani 2 ciũragĩra kũ? Rĩu haha nĩho ndĩrenda mũrĩmi anjĩre atĩrĩrĩ, ciake 2-rĩ kuma twathoma gũkũ kwa Magetha Smart-rĩ nĩ tũkuongerera. Nĩ tũkuongerera? Haya, kĩũria gĩakwa kĩa mbere ndĩyũragia,
murimi riria athoma ri andikaga gabuku-ini agacoka agathi haria mugunda uria andikaga buku-ini ri agatiga rungu wa gitanda athie mugunda ageka ki the opposite. Ni twarima mugunda witu ni tweka plowing ni tweka leveling twoka kuhanda beetroot. Kindu kia mbere fertilizer iria njega muno ya kuhanda beetroot itagwo triple super phosphate yetwo TSP niki. Indo ici cie haha TSP ni ri nicio beetroot irabatara ikiambia kumera kuma thiku 7 nginya thiku 10. Ithe tiro tona ya shuti kana aria maramiruta haria tuta-ini tugika transplanting turamiruta hau ena thiku 21 to thiku 30. Koguo uri urahanda mbegu direct no uria weka transplanting tukuhuthira TSP ni undu waki triple super phosphate ina phosphorus ya iguru na nio iteithagiriria guthondeka muri wa beetroot. Twauma hau twarikia kuhanda beetroot ria nirikuraga na ihenya muno mugunda. Ndubati kurekereria ria rigerie gukira 10 cm rithiete muno. Koguo tubati gwika atia kurimira riria beetroot irambia kuria fertilizer yaku ria niriraria fertilizer nutrition icokaga ki beetroot ndihotaga gwika competition na ria gucindana na ria kuria ki nutrients. Koguo ni ukoraga ta thina umwe itanaigwa moria ria ria humbira beetroot woka wa mirimira mathangu mambagia kunika twi hamwe tondu iranyuitwo nutrients ciayo madini maria me hare oguo ri makanyiha tumahuti tugacekeha riria waruta ria na ndora beetroot iratirito ni mahuti ikaunika ki mathangu. Nitwonete thina ucio ni kurekereria ria rikure. Twauma hau tugathie hari tiri. He tiri ufatie kuhandirwo beetroot na he uria utafatie. Tiri wa cotton ti mwega na beetroot tondu riria mbura yanyiha ni umaga muno. Twi hamwe riria mbura yaingiha ukanywa mai maingi. Tiri wa muthanga riria mbura yaura nduigaga mai na riria kwara gutiri mai makoragwo ki hau uguo. Koguo tugaga at least tiri loam soil. Twi hamwe riria tiri waku wahota kuiga mai maingi kana waiga mai manini ni thina ungi utumaga beetroot ndigakorwo igikura we. Tiri uria wa cotton wanyitana riu haria thina ukagira andu makoragia beetroot yakwa ti ya round niki wanyitana beetroot ithukagia kindu gitagwo shape. Twi hamwe yoka kugurwo kero tutirende he hana ki karamu turendere hana round. Haya undu ungi tureka crop management ya beetroot niho turoragira diseases. He murimu umwe moru muno witagwo leaf spot ugiaga kuria mahutine ma beetroot na yarikia kurwara leaf spot bulb yayo niteaga nginya shukari tondu ithangu ritirahota guthondeka ki irio. Wakere witagwo down mildew na powdery mildew. Uyu ni thina munene kundu kwanza kugiaga heho muno na andu mari hakuhi na mutitu. Wakana witagwo root rot kana dumping off. Riria waruta to seedlings twaku haria mugunda wathie watu handa centimeter 5 tukeni na wiki 2 tugakua tuothe. Iyo niyo itagwo dumping off. Ucio ngi witagwo fusarium wilt na hari uria riu ukite uretwo nematodes. Wahanda kamumera gaku ugakora kamuri kena mathundo. Nematodes tudinaga na kindu gitagwo bionematodes. Fusarium, root rot na leaf spot tukuhuthira carbendazim na tuhure nginya tutambi turia turi hare iguru. He kindu giki kia dumping off tutihuhagira twikaga drenching. Koguo riria late angikorwo urahuthira rate ya 20 kuhura leaf spot drenching na carbendazim ukuhuthira double rate na ikare thiku 14 nyambura atareheirwo eke atia arie nigetha ndawa eko yeka atia yathira tiri-ini. Benefits cia beetroot ni tuciui ni nyingi muno. Ngauga andu marie beetroot nigetha andu aria twina gathina ga thakame ri aria marauga ni maraigwa ruo joints ri he kindu gitagwo vitamin B9 beetroot-ini.
nekanyihanyihia nginya pressure ya thakame waku koguo nginya ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrarwara mũrimũ wa gut health beetroot nĩ ĩteithagia mũno ngakena mũno gũthomithia arĩmi akwa na rĩrĩa twacemania kũrĩa mũgũnda-inĩ rĩ manjĩraga atĩrĩrĩ no kĩrĩa Nyambura arĩ gĩcera mĩgũnda-inĩ to gũikaraga studio kana mũkwenda tũinũke nake ũmũthĩ arĩmi mauga tũgũthiĩ mũgũnda tũkarĩme nĩ ahiana kũrĩma ũronyona tũkũmũbundithia hamarĩtwo ngetwo Simon Wanjohi o rĩngĩ ngakena mũno gũthomithia arĩmi tucemanie kũrĩa SMS na Facebook Nyambura nĩ egũtwĩra hau hangĩ namba ya SMS nĩ 22488 kana 22488 hamwe na page ciothe cia Inoro TV thengi mũno ũndũ witũ Simon ũhoro wĩgiĩ beetroot Simon ona nĩ mathaa mahana ũguo aima tũbundithangie na nĩ maingĩ mũno tũthomaga gũkũ kwa Magetha Smart ndiramenya no tũrĩgĩkorwo na part 2 ya beetroot tondũ ciũria nĩ nyingĩ na maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria ma gũgĩthoma rĩu mũhothani witũ haha anjeteire arigwo atĩrĩrĩ nduri ye ũnengere haki yangu rũgame haha ũguo mũkũndarithie na karũhĩ tiguo na mũhũre rũhĩ rũtarĩ na kaũiru kana tũkoro ndaigĩrĩra mũkarambia tua ĩtiguo haya nĩ njega tũmũhe rũhĩ rwega rwa thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua ũcio ahũrĩrwo nginya extra slab gusimemende kwenda ndĩmuongerere ndona rĩu nao arĩmi arĩa marĩ ho Saturday makuga gĩkĩ ũcio yũkĩra ũguo rĩu ndona njigananie niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie kuongerera tiga kũmwendithĩria weekend njega Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũmenyerera na kũrathima mĩgũnda itũ hamwe na magetha maitũ Ngai enda tũgacemania haha oro rĩngĩ mũthenya wa Juma niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ bye bye Korona mbeca cia nyongerera nĩ ũndũ wa maũndũ meyumĩragia ta stamp duty gwĩkĩrĩrwo maĩ na thitima na marĩhi ma maũndũ ma kĩwatho munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa tũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB turakunyita ũgeni Mangu Gardens kũrĩa twĩna broti cia 8 na quarter acre ciĩ kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16 Mangu Gardens ĩratũma ũkenere mwago waku igwa wĩ nja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni twĩna mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra Mangu Gardens kwĩna barabara njega thitima na maĩ rũgiri rwa ihiga cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako ũguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million wambĩrĩria rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku hũra thimũ 0793 888 833
cerera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri. Twina marigitari na nurses mohigireire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere, urigiti wa ngoro na nerves. Oho nĩ tũheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre, motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya kansa ya mũthiori. Centers citũ 6 cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo urigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka, ukai mugure. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, which is a brand trusted by employers locally and internationally. We train highly marketable courses in engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business, short courses and driving. We take pride in providing quality education, state-of-the-art facilities, comprehensive programs, top-notch faculty, career support and vibrant campus life. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Wanekora hatĩka-inĩ ũthũkĩirwo nĩ ngari barabara-inĩ. Kaingĩ ngari cithũkaga na kũiga mũndũ ũgwati-inĩ angĩkorwo na ũteithio. Mbere ya ũteithio wa honge cia thirikari, kũrĩ anake mamateithagĩrĩria barabara-inĩ iria nene na njĩra ya gũtindĩka ngari kũmĩeheria ũgwati-inĩ. Yote amekwamia kwa barabara kumuondoka baba ili asigongwe, kujaribu kumwepusha na maajali. Muda menya thina wa ngari yake ya kwina jam. Menya ngari nyingĩ nĩcikomaga mũno jamu. Nyitanĩra na Gĩchimũ Joseph mũthenya wa kiumia tarĩki 20 mweri ũyũ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya acamaria a barabara. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Hukuwaona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni ceceni ya Inoro TV.
Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gwitikira gutihokera mathaa maku riu cihandite thaa 3 cia hwaini ndi haha niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro ma thaa 3 ririkana muthenya wa umuthi ari muthenya wa juma ni muthenya uria thutha wa mohoro tukoragwo tukirika ndereti-ini tugakorwo tukiaririria uhoro wegie micii itu na muthenya wa umuthi ndereti ino ndigukorwo ngimitwarithia na mbere ndi wika ni tondu ngukorwo na mutarani uria wetagwo Wanjiru wa kiama agitu na tugokorwo tugiteithania gukorwo tukiaririria maundu matiganite megi dini na witikio kihiko-ini. Karibu sana thiini wa Inoro TV na no nyende ukorwo gitwira hihi uhoro wigi dini na witikio ni uri no ritu oro wothe kihiko-ini. Thengi muno Abui ndacokia ngatho ni kunjita guku nima uhoro wa dini na witikio especially this time ni urehete thina muno micii tondu andu ni maragayukana ni undu wa morutani mari bururi-ini mari in the world riu mundu akuo nimo agagitiga mwendwa wake agathi kurumirira maundu mau koguo kwaria makwina thina na Ngai agituteithia ni tuguthi na mbere ina kwaria uhoro ucio tondu ni wikuona ni muritu na ni muritu aha iyo niyo ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere muthenya wa umuthi ririkana onawe no ukorwo ugituhe woni waku kuhitukira namba itu ya ndumiriri nini niyo 22488 na nigetha onawe ukorwo ugituhe woni waku wigi ndereti itu igi witikio na dini kihiko-ini no mbere ya tuthiete na mbere na ndereti ino maya ni matemo ma mohoro maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 mwaraho kugumira tauni ya Isiolo andu nyumba na mahiu magithererio mutinogi wa barabara kuoya mioyo ya andũ na bypass ya Ruiru kwa gukuma mugunda ukube mbunda mucere yuke irete yarete rucio kiroko mbunda oyo iyo mucere itware kibaro wani kwa mbunda oyo ikuwe mucere ire tuli na ripoti ya mwanya ya uteithio wa digiri urimini wa mucere Mwea twatigirwo maramu na mahiga uguo ithue ona haria urageria kurima ta makinya matatu kaigua no aremo wacimba icembe rikaruga iguru na ni turamurika uria migunda mai mahiu ihana mwaka umwe thutha wa ngero ya mwaraho Ngatho cia mwanya riu tuingire mohoro-ini na njira ndaya mutauri witu na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu mbura ya muniko iri rathie na mbere guthandana ni cungiriirie Muiru kaunti-ini ya Isiolo kuria andu eri mathereretio ni mai hamwe na ngari iria iramakuite hamwe noguo Muiru uyu ni ucungiriirie hathara nene itura-ini ria Soko Mjinga mai makihura micii tanyihire 200 na gutiga na thutha wa nangiki munene wa indo mwandiki witu wa mohoro wa Ngoi wa Mwangi ni waratuhingurira mohoro ma Inoro thaa 3 Mbura nene iria ithandanite utuko wa muthenya wa juma ikitia ikaria Soko Mjinga Isiolo hatikaini ya Muiru uria wafanairie shikaro na biashara ciao. Madhara imefanyika jana hatujaiona kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata wana pali ya kulala. Ya watu wana kitu hata chakula ya kukula. Hata nini unaona bila na ilifungana pale. Unaona bila ilifungana pale mpaka ikaenda yote. Nikawacha hata hii nguo niliweka, nilikuwa matope mimi hata mimi mwenyewe. Maji ya kajaa yakaanza kuingia kwa manyumba na kukawa na uharibifu mkubwa sana. Maji haya yalikuja kwa vishindo sana. Nafanyanga biashara ya hoteli, masufuria, vikombe, sahani, mimi hakuna kitu nimeachiwa, zote zilienda. Hata ukiniangalia vile niko na matope, tulikuwa tunajaribu kuokoa zingine asubuhi na zimeharibika zote. Sijui nitaanza wapi, sijui nitafanya nini. Kuna watu walikuwa na onda zao, sijui naenda kuambia nini, kwa sababu sasa niko stranded, sijui. Kuna mbanda ni saunga, kuna michele ambayo imeharibika huku ndani, kuna sabuni, kuna spaghetti,
Kuna vitu mingi na hata huku ndani kuna ngunia za mahindi. Aikari aya magikaira thirikari nene na iria ya kaunti kumateithura kumana na thina uyu na njira ya kugathika mitaratara mirumu ya gute mai niguo kurigiriria gwicokera kwa maria mamatungite. Hii drainage tumekimbia kule, tumeenda kwa municipality. Hawezi kuja kule kutoa ile matope wakisha kwamba imaji kikosa barabara yake itatembea na zile drainage walitolea kule. No marahoya kwararamio kwa karabati daraca-ini ya Soko Mjinga niguo mai moka na uingi makahota kuhituka na oho makoria aria makite njira-ini cia mai meherio. Wakati wa Soko Mjinga ambaye ni Blapesa Ward, mara kwa mara tumekuwa tukilalamikia hii bridge. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge tuliwaambiwa tuwekee box karabati. Wakatuwekea hii karabati kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiadhirika. Mara kwa mara Kwa hivyo tunaomba hata zile pesa ambazo zimetengwa za disaster, tunaomba zikuja hapa mashinani. Sisaidie watu wale wameadhirika. Orogoko Isiolo, riboti ya borithi yugite ni marethana na murio wa MCA umwe na ndereba thutha wa ngari iria marari nayo guthererio ni muiyuro daraca-ini ya KMC. Mundu ungi umwe urari ngari-ini ino ni arahotire kumira dirisha mbere ya ngari ino ikuitwo ni mai. Ngari ino icokete kuoneka hakuhi kilomita 2 kuma daraca-ini ino. Riboti ino no yugite andu aria marahingiririo ni mai nyumba-ini ciao itura-ini ria Safi ni mahonoketio na ni kuri na hathara na wanangi wa indo na mahiu muigana utoikaine ni mathereretio. Kaunti-ini ya Lamu nakuo ene nyumba itanyihire 20 itura-ini ria Mkononi ni marakaya hathara iria matungitio ni mai mairia kumana na kumomoka kwa ruthingo ruria rufatie kuhingiriria mai maya. Muda mrefu kwanza ngome jengo ilijengwa kwa njia ambayo haikuwa sahihi kwa sababu ilikuwa ni temporary, haikuwa permanent. Tungeomba tuzingatiwe ngome kwanza, maana ngome ndo kila kitu. Maana foundation ya nyumba zetu tamalizika kwa ngome, maji ikiwa bado kila mwaka maji yanaingia. Aikaria ya maugite kuma ruthingo ruru rwa momoka matuire moragia mathondekero no matigana kuona wako maigua. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Andũ ana nĩ mekiritwo mũkonde gũkwĩra mũtino-inĩ wa barabara rũcinĩ rwa gũkĩa Jumamothi hakuhĩ na Membli barabara-inĩ ya Northern Bypass gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru. Mũtino ũyũ wa hakuhĩ thaa 10 cia ũtukũ ũgiritanĩtie ngari nini ĩrĩa ĩgũthĩte rori ĩrĩa kũrũgamĩte barabara kũrĩa aya ana makuĩte hau. Riboti ya mbere yugĩte ngari ĩno ĩrarĩ ihenya-inĩ inene noguo ndereba ndauma na mweke wa kwehera akora rori ĩno barabara na ndĩrarĩ na matawa ma gũtũma yonekane. It was a fatal interlude traffic accident that happened today at around 4 a.m. along the Northern Bypass near the Membli Bridge, involving two vehicles, a Suzuki wagon and a Mercedes trailer. The two vehicles were being driven from Kahawa West general direction to Membli roundabout, and on reaching at the Membli Bridge, the Suzuki vehicle rammed into the trailer, and due to the impact, all the driver and the 3 passengers died on the spot. We are appealing to the drivers on our roads to be very careful during this holiday season and avoid drinking and driving. Munene wa ruhonge rwa uthuthuria DCI Mohamed Amin ni orotete uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario yake ica ikuhĩ agĩkuruhania thirikari na thogothogo iria koretwo igĩtumũka na guthararia mĩcemanio yake. Akiaria rimwena wa Mombasa, Amin erite Gachagua andikithie riboti kuri ceceni ya borithi iria mukuhĩrĩirie kana kuri honge cia DCI no uthuthuria ni ukwambikwo na tungatĩrwo ta Mũkenya o wothe hatarĩ kwenderera mwena o wothe. If the former Deputy President has an issue in a matter concerning constituting a threat to his life and property, he should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics. Any reported crime, just like in other citizens of the country, will be investigated to its logical conclusion. Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station.
and he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country. Tugithie kaunti-inĩ ya Nyeri itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mogarũrũku marĩa yarũagĩra matiiriganĩire, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩyũnganĩte na kwambĩrĩria mathomo kũrĩ arutwo ona mũingĩ matũũra-inĩ megiĩ ũtongoria mũkinyanĩru no ũrĩa yarũagĩra mwaka mũhĩtũku, makĩria rĩrĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩkirie kũrekererio. Kamau wa Mwangi atinda kĩgomano-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kana atongoria mbeũ njĩthĩ kuma wodi-inĩ ciothe 30 cia Nyeri na arũgamĩrĩri a mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ kenda cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Thutha wa ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ rika rĩa Gen Z gũkorwo cokete na thĩ, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũtonya matũũra-inĩ gũthomithia mũingĩ bata wa ũtongoria mũrũngĩrĩru na mũkinyanĩru. Rungu rwa mũngano wao ũrĩa mananĩtie andũ ethĩ Kenya, aingĩ ao na arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩtia mogarũrũku megiĩ ũrĩa bũrũri waterebagwo hĩndĩ ĩyo, marauga matikũhe atongoria kanya ga kwĩriganĩrithia mateta mao. 70% ya population ya Kenya nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrarigwo nĩkĩ mahinda mothe na hĩndĩ ciothe tũtũraga tũheagwo direction ya gũbuata andũ, kana ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na mweke ihinda rĩrĩ wa kuheana direction ĩrĩa bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩbuata. Kile cha kusikitisha muno ni atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe kuma last year ũrĩa ũroya kamweke gũikara na anake amorie nĩ hatũngĩhota gũthinga nĩguo woni wanyu tũhote kuamũkĩra, mũtũigue communication barriers ciehere na at least tũhote gũtwara development agenda na mbere. Gũtirĩ ũreka ũguo harĩa mbunge ya Nyeri. Marũrũ mao magĩakĩrĩrio makĩria nĩ gũcokereria kwa ũteti makĩria wa mĩaka 2.5 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kũrĩa matanyĩte onao gũkagwa kĩharo gwetha ũtongoria na gũtuĩka ũgarũrũku ũrĩa makoretwo makĩenda kuona. Nĩ kũrĩ tenda cia mbeũ njĩthĩ iria cikoragwo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa constitution, na ũmũthĩ ũyũ no ngĩrora gũtirĩ mbeũ njĩthĩ ĩheagwo tenda icio. Koguo nĩkĩo tũkĩtaya nĩgetha tũtere maũndũ ta macio, maũndũ megiĩ ũtongoria, tondũ thirikari ĩno ĩkuo ndĩramenta atongoria. Nĩtũriganĩire biũ twĩ yuthi, tondũ ona hĩndĩ ĩyo president yokire Mount Kenya region gũtirĩ ũndũ tuonire as youths tũkĩbenefit naguo. Na kuona mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 nĩguo watũmĩte maumũrũrũke, marauga marĩ ritho mũno no ũyũ wa 2025-2026 na ũrĩa mehĩtĩte megũtigĩra nĩ maũthũrima na kinyi amwe na arunao matũũra-inĩ gũtigĩra gũtirĩ mendekithia megũka kũmahinyĩrĩria ona aciari ao mahĩtũka. Na come April 30th nĩtwetereire budget estimate ciumĩre na nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria budget estimate icio, nĩtũgũcitwara makanitha-inĩ, nĩtũgũcitwara ikundi-inĩ cia atimia cia yuthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Waki wa barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ ĩrĩa ĩhingĩirwo itũũra-inĩ rĩa Posta na Mahũa-inĩ thutha wa gũtuĩka mwaka mũthiru kumana na mbura nene no ũrathiĩ na mbere. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi niwe ũthũrimĩte waki ũyũ na ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene, akĩũria ahũthĩri ayo kũgĩa na ũkirĩrĩria, noho akoria mwene kandarathi agerie kwĩhĩka. Barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ yatuĩkire ithioro-inĩ cia kuma Posta nginya ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Mathioya ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru kumana na mbura nene ĩrĩa yaurire na gũkorwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ahũthĩri ayo. Ndĩ mũhũthĩri wa bara ĩno ya kuma Murang'a taũni nginya Kĩrĩa-inĩ, ĩno ya kũhũthĩra Gaitwa gũthiaga wĩra haha Mũgeka, ndakinya nakora bara nĩ hinge, ikũbidi njoke ongerere gĩathagana. No rĩu waki wayo nĩ wambĩrĩirie na ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ matereba, athii na nginya atwarithia nduthi. Ngĩhoya ĩrĩkange na ihenya, ũrĩa ũhetwo kandarathi korwo kwahoteka arĩkangie wĩra ũyũ na ihenya, tondũ andũ nĩ marateceka. Ta rĩu mũthenya wa ira ngari ĩrĩhagia ciringi 230 gũthiũrũrũka kuma Murang'a taũni nginya kũndũ gũgwĩtwo Mahũa-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi nĩwe ũthũrimĩte waki wa barabara ũmũthĩ. No nĩ tũgũcokeria ngatho thirikari ĩno ya President William Ruto. Ũmũthĩ kwĩna kandarathi ĩrathiĩ na mbere, o toguo muona nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo ngabion nyingĩ
nigetha ĩtuĩke ya kũnyita kũrĩa gwatuĩkĩte. Rĩu kũringana na ũrĩa ndona wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ njiganĩire. Abitha ũyũ wa thirikari nene orĩtie mwene kandarathi kwĩhĩka na oho kũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria mu marathiũrũrũka thabarĩ ndaya magĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ kana Mũrang'a. Na ihoya rĩakwa no atĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno magĩe na wetereri hanini, tondũ kũringana na ũrĩa contractor akoretwo agĩtwĩra nĩ marĩkĩtie kũruta wĩra ũrĩa mũingĩ ũtigarĩte oro mũnini. Matereba amwe arĩa mataramenya barabara ĩno nĩ hinge maroka na gũcokera njĩra, arĩa matoĩ makĩũrio kũhũthĩra barabara ya Sagana, Gakonya na kumĩrĩra mahũa-inĩ. Na tumetoka Nairobi tukielekea Githeri. Sasa tumepata barabara imefungwa, sasa tungeomba hii barabara ifunguliwe ni shughuli ziendelee kama kawaida. Na kahoya thirikari nene ihoya rimwe. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthũka ĩgĩthondekagwo angĩkorwo no metikĩre ku redesign barabara ĩno ĩgererio haha igũrũ nĩ flat ĩthiĩ yumĩre harĩa posta ĩikũrũke nginya harĩa ndaraca-inĩ ya Mathioya. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũnina ithioro ici ciothe na barabara ĩno ĩkorwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no hũthũ. Oroho Mwangi nĩ orĩtie matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mahinda-inĩ maya ma Easter. Gũkũ Mũrang'a nĩ gũkoretwo kwĩna mbura nene ona bũrũri wothe, na mahinda-inĩ maya ngũmahoya makorwo na ũigĩrĩrĩki nĩgetha rĩrĩa magũtwarithia ngari, rĩrĩa magũtwarithia kibikibi makorwo na ũigĩrĩrĩki nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩtino ĩrĩa ĩngĩoneka mũno nĩ ũndũ wa mbura, ona makĩria tũtigakorwo nĩ tũgũte mĩoyo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkiuma handũ hamwe gũthiĩ harĩa hangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor. Tugithie na mbere niyo yakuire Jesu akĩingĩra Jerusalem kiumia kĩa makĩndũ thengia wa gũkorwo enyamu kana enyamu yonekaga ĩtarĩ na kĩene, no kũrĩ andũ aingĩ arĩa meyonagĩra ũboco wao o mũthenya no makwĩre atĩ bunda nĩ kĩndũ gĩa bata makĩria hoka nĩ kũndũ kwĩna barabara thũku no ũkui wa mĩrigo mĩritũ. Mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa bunda ĩkoragwo ĩhana thahabu, nĩ ũteithio ũrĩa ĩkoragwo naguo ũkui-inĩ wa mũcere ũgĩtwarwo Gĩthĩi, ũndũ ũrĩa ũteithĩtie makirima andũ ethĩ meyandĩke. Jenga wa Wambui nĩ acerete kuona akatũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩmwe ya nyamũ iria ikoragwo ihana ta ciagĩirwo kĩene na ona irumi-inĩ ũngĩtwoyo nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ ahaicie cukari. No Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga bunda nĩ ĩmwe ya nyamũ iria ikoragwo ihetwo gĩtĩo kĩa igũrũ nĩ ũteithio wacio thogora-inĩ ya mũcere na wandĩkani wa mawĩra. Twambe tũcoke thutha hanini. Ũngĩcera matũũra matiganĩte ma Mwea ũkoraga ũruru wa mĩmera ya mũcere na rũhuho rwĩna rĩera itheru rĩgemetio nĩ mũcingo wa mũcere wa Pishori. No mũcere ũyũ wothe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ hinya wage kũgerera mũgongo-inĩ wa bunda. Rĩu ndĩna matugo kĩndũ mĩaka 5 ũguo. Ndĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta ngiuga ũgũtikwo gwitũ gũkũ nĩ gũka njũgĩte gwetha kĩbarũa, ngĩona gwitũ nĩ Nyĩrĩ, ngĩũka gũkũ ũguo ngĩcemania na mũrata wakwa wĩtagwo Dennis akĩngucia wĩra-inĩ ũyũ. Kwanĩka mũcere tũka bunda ici hekũrĩa cikomaga akaene customer gũtũra mũcere tũkapokera tũkaete gũkĩharo guo gũkĩra tũkĩra 6 gwakinya gũkũ mathaa 1-2 kapokera mũrigo karete kĩharo aya no magakĩanĩka marĩkia makahakũrwo mahakũra tũngapokera bunda ngatwara store. Mũno thĩinĩ wa Mwea nĩ ya bata mũno gũkĩra ng'ombe, ona gũkũ gũtirĩ ng'ombe nyingĩ ta bunda nĩ nyingĩ kwĩ ng'ombe Mwea. Thutha wa mũcere kũgethwo wambaga gũthiĩ ũkanĩkwo nĩguo ũcoke ũtwarwo Gĩthĩi. Haha nĩho bata wa bunda ũkagĩra amu wĩra ũcio ũkoragwo wĩ wacio. Haha tũracemania na anake aya mena bunda 3 makiuga o mũgogoteni wa bunda wandĩkaga anake 3 kuma ndereba, mũbokori na mũkui. Nĩwe boss. Nĩwe boss. Tondũ ingĩaga kũruta wĩra ni ndahũta. Nĩwe kwandĩkĩte mĩaka 5. No nyandĩkĩte mĩaka 5. Ũno ciana irĩaga ithuruarĩ nĩ ciana. Ya. Ndĩna 23.
Uguteithĩtie gwĩka atĩa thaa ici? Niĩ nĩ undeithĩtie gwaka na gũikara wega. Kĩwĩra ngunia mwera go ciringi 30 gũkũ. Kuma 200 furo guta store kuragete kĩharo guta kĩaro sokia store. Koguo rĩu andĩkĩte ngunia 50 weka na mathabu na 30. Andĩkĩte ngunia 100 weka mathabu na 30. Guta ngunia 30 ngunia 100 potential ni ngiri 3. Guta ngunia 50 so 1500. Kuringana na Jerome Kombozi uria niwe muthei munene wa mucere mwena uyu ta githei-ini giki o muthenya gukaga magana ma bunda irehete mucere uthio undu uria hotithĩtie kwandĩka makiri ma andu ethĩ. Miaka 10 ithirĩte 15 mucere nĩ wĩongereire acreage gũkĩra miaka ya tene, tondu miaka ya tene marĩmaga rita rĩmwe no rĩu marĩmaga ona maita matatũ thĩinĩ wa mwaka. Nĩ kũrĩ na ũgarũrũku mũnene tondu nĩ kũrĩ na Thiva Dam na nĩ ĩrakorwo ĩgĩteithia na njĩra nene mwena-inĩ wĩgiĩ maĩ na bunda na mũtwari nĩ akoragwo na kĩndũ andũ atatũ arĩa manĩkaga. Ũguo thĩinĩ wa bunda ĩmwe nĩ hũnagia kuma andũ 10 arĩa marĩaga he bunda, na bunda thĩinĩ wa Mwea nĩ ya bata mũno, na thĩinĩ wa Mwea bunda nĩ makĩria ngiri 1 na ciothe irutaga wĩra thĩinĩ wa irio cia mũcere. Na thutha wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Mwea tũkwamba twĩkĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraya. I failed more times than I can count, but he still chose the cross for me. I've doubted, I've run. But he never stopped coming for me. I thought I had to earn it, but he gave it freely. He rose not just to show power, but to prove love. This Easter, remember, he saw you and went all the way. And because he walked out, we now walk in peace, in power, and in purpose. He did it for me, for us, and for you. Happy Easter, everyone. Royal Media Services wishes you a joyful and blessed Easter. Aro, ati nĩ gũka mũkĩte na mũtirarũgama. Rĩu nĩ marugĩra andũ ĩkĩ haraka. Mũtu akabagara mĩtũkĩ. Haya, gũkwathia atĩa? Tiguo kĩũragia. Wanacenji ndũgweterera. Ai, wacha ni sasa wabeto katamugwe. Wega waraha premium kavagara ndagika 5 tu ngima ikahea ugasave mwaki mathaa na kunina stress. Mume kwao mutarite. Ai, shosh kwa ni imeiva haraka aje. Kwelete akavagara kwa ndo yugaga. Raha premium maize meal gikeno kia muciĩ. Tamu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Ritwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ng'undu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku.
waigua guo mugithi wa kura itoyaga tukona na tuithuothe ni special mugithi wa Inoro TV Easter Sunday kiumia giukite mweri 20 kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thaa 4 cia utuku mpaka chena kuingira mwagoyo no 500 peke yake. Ikama timu moro wa girokombo Mheshimiwa Agathewa Jerry, Dr. Eddie Gathenge, matuinene gwito igole no ginya tukathie Kegosho na kione mwaki igitongoretio the King of Kegosho Ngaroya Junior. Ni Easter Sunday mweri 20 Icon Gardens special mugithi na ukamemerekio live thini wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi na niga koroge gutukaniria nyimbo mwaki njitego DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na MC Jonato Gikonyore baguterefe ginya gukie usikose. mutigane guthaka na ciana ciene ada 18 murwana ko iguru ya 24 ucio ndugithitangiro no kuma ada 18 joka na thi ucio ni kuona thikari mugithi master inga imwega we mutangiri waita Nitwacokereria tugithie na mbere na mohoro maitu ma Inoro thaa 3. Rĩrĩa arĩmi marikĩte mĩgũnda-inĩ na mĩhango ya kũhanda, andũ arĩa marimaga mĩgũnda matũra-inĩ marĩa magereirwo nĩ maĩ mwena wa maĩ mahiũ matirĩ macokereria mĩhango ya ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi arĩa maranĩirie na Inoro TV maugĩte maremetwo gũcokereria mĩhango ya kũrĩma mĩgũnda-inĩ yao kumana na ũthũkangu wa mĩgũnda ũrĩa watigirwo na rĩu mĩgũnda mĩingĩ ndĩngĩrĩmĩka. Ngigĩ wa Nyamũ nĩ acerete mwena ũcio na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Kuma haraihu ururu wa migunda niguo uronekana thiini wa migunda iria yagereirwo ni mai mwena wa mai mahiũ hindi ya mũiyũro, no ururu uyu wa kuhiriria urakoraniria kuona arĩmi aingĩ ene migunda ĩno matirĩ macokereria kũrĩma makiuga migunda nĩ yathũkangire ũndũ ĩtangĩrĩmĩka rĩngĩ. Ai marĩa maimire rũgongo rũrĩa rĩ nigetha moke gũkũ nĩ mokire na tĩri mũingĩ mũno na mahiga rĩu gũgĩkorwo kuo nĩ kũmũ tete ti kuhoro tondũ na mũthitu ũngĩtuma nake haha ndamũrĩki icembe rĩrĩ na igua kuo nĩ kũmũ. Twatigĩirwo maramu na mahiga ũguo ithuĩ ona harĩa ũrageria kũrĩma ta makinya matatũ kaigua no aremo wacimba icembe rĩkarũga igũrũ tondũ tĩri witũ nĩ wathire ũrĩa warĩ ho mbere, na tĩri witũ nĩ wakũragia mbembe, ũgakũria mboco, ũgakũria rĩngĩ itũngũrũ, tũmatharũ ũguo toga kitchen garden. Oko nĩ twarĩmaga guothe eka ta 3 gũkũ nĩ gwaciara irio nyingĩ mũno, no rĩu nĩ mahuti nyeni nĩ tũgerageria kũhanda tuoneka he kĩndũ gĩngĩkũra. Ndagĩrĩte maĩ makwa personal o kũu rũgongo, mĩberethi ĩgĩthiĩ ngĩtigwo itarĩ kĩndũ ingĩhota gwĩteithia nakĩo. Arĩa moete ikinya rĩa ũcamba na kwambĩrĩria kũrĩma marauga mĩgũnda ĩno ndĩngĩringithanĩka na ũrĩa yakoragwo hau kabere, makiuga nĩ yomirio nĩ maĩ marĩa maingĩrire na ĩkĩhĩnjio nĩ mũthanga na mahiga. Tene twahandaga mbembe na mboco na kwahanda nginya marigũ kwĩna mĩtĩ ya matunda, no thaa ici gũtirĩ andũ mahandĩte gũkũ. Mawĩra ma kũrĩma area ĩno gũtirĩ, tiga rĩu ũngĩrora mũrĩma ũrĩa ũguo hau no haroneka harĩa marĩmĩtwo hanini rĩu ta na njũrege ta ũyũ na haha ũguo kĩenda. Ndarĩmaga cabbage, gĩtũngũrũ, yani ndarĩmaga ũrĩmi wa maĩ. Nĩndĩrahotete gũkorwo ngĩfeed the whole Mai Mahiũ town na nyeni, gĩtũngũrũ, kila kitu.
Aria marimite na maciaro makonekana, muhanire wa irio iria ciamera urekira wira wa uhinju uria watigirwo tiri-ini, kuona mimera ndiragia na unoru ta uria kwahanaga hau kabere. Arimi riu makiuga no mende guteithio ni ruhonge rwa ngirigaca uria mangigacirithia unoru wa tiri. Rora hari uguo hena mundu ambire na itongoro oneka negegukura na ithuĩ ndĩrenda kũhanda nyeni nyoneka nĩ cigũkũra. Ciria kũngĩagĩra no hote gũcoka kũhanda, but thaa ici rĩu kĩrĩa kĩrahandwo ta gũkorwo nĩ ta gĩtũngũrũ ta kĩu rĩ, gĩtũngũrũ kĩu gĩtiratunguha nĩ tondũ wa thĩ nĩ mũthanga na mahiga, so karauma karĩ o kaindo kanini. Mawĩra ma kũrĩma area ĩno gũtirĩ, tiga rĩu ũngĩrora mũrĩma ũrĩa ũguo hau no haroneka harĩa marĩmĩtwo hanini, rĩu ta na njũrege ta ũyũ na haha ũguo kĩanda kũrĩa gũta-affectĩtwo nĩ maĩ mũno rĩ, rĩu nĩkuo kũrarĩmwo. Rĩu no thaa ici nao nĩ marerutanĩria tondũ nĩ marathiĩ marĩmĩte hanini na matingĩhũthĩra itinga tondũ rĩu itinga rĩtingĩkĩhota nĩ ũndũ wa mahiga mao mothe rakĩona gũkũ. Ithuĩ nĩ tũngĩenda andũ a ngirigaca moke matũthimĩre tĩri, matwĩre kana nĩ gũtũrehera mangĩtũrehera kana ũngĩhandũkie tĩri ũrĩa wĩho. Matura maria mahutirio ni guthukanga gwa tiri kumana na muiyuro uyu wa mai ni Kamucira, Jerusalem, Githioro, Ruiru undu umwe na Georges. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Aikari a Kianjiru barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũyũ. Aikari aya morĩtie honge cia barabara gwĩka mĩtũkĩ na gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra, makiuga atĩ mĩtino ĩno yumanĩte na gũkundera gwa barabara ĩno oro hamwe na kwaga mĩhĩnga ya thibindi ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Boni wa Thuku aratarĩria. Nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari kuma itũra-inĩ rĩa Kianjiru gũthiĩ Mũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũtino wa barabara na ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari na mũtwarithia wa nduthi. Na gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ makoretwo mwena ũyũ, aikari magĩtetia kuongerereka kwa mĩtino na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ yagĩrĩire gwetherwo kĩhonia. Barabara ĩkoretwo ĩkĩgĩa mĩtino, ũgakora andũ nĩ moragwo nĩ ngari tondũ nĩ ĩkoretwo barabara ona mbeca ciana ciumana gũkũ Mwea ithiĩte gũthomera mwena wa Kianjiru. Kũu barabara ĩno ndĩkoretwo na nginya kĩndũ tũgwĩta bump, ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo ndĩrĩ na pedestrian crossing, koguo andũ nĩ makoretwo makĩona mathĩna mũno thĩinĩ wa barabara ĩno. Maugĩte atĩ ikuũ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũratiga matũra marĩa me barabara-inĩ na marĩ na kĩgirĩko na ihoru gũkũ bamĩrĩ igĩthika endwa ao. Nĩ gũcokete andũ magakoragwo o mũhiki o wiki nĩ kũrakinywo mũndũ, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kagũtaĩkĩrwo mbambu kana kũkĩmenyeke ũndũ ũrĩa ũngĩkwa kana twĩkĩrwo barabara igĩrĩ ta Nairobi. Koguo ũndũ ũcio nĩ tũrakarĩtie tũrĩa atũri ma Kianjiru na nĩ tũrorwe na ritho rĩa tha. Nĩ makuĩte mũno tondũ ona anake erĩ tũrathikire mwena ũyũ na mwanake ũmwe mwena ũyũ, na nĩ wiki itanyivĩrĩte wiki igĩrĩ mweri ũyũ, na ngari ĩngĩ ĩrakũnanĩire aba ĩroraga mũndũ nĩ berega kũkuna ĩngĩ bara mũndũ agakua. Ũguo tũmenyerera andũ maitũ ma barabara tondũ no mwaciari itũ na tũtikanangĩrwo mĩtũrĩre ĩni. Rĩu makaire thirikari gwĩka mĩtũkĩ na njĩra ya kwararamia barabara ĩno, gwĩkĩra imenyithio oro hamwe na gwĩkĩra mĩhĩngana nĩguo thĩna ũyũ ũhuke kaimana. Maugĩte atĩ wona thirikari yahingĩra ũndũ maitho nĩo makwĩkĩrĩra mĩhĩnga ĩno, kuona atĩ matigwĩtĩkĩra ikuũ rĩngĩ, makĩongerera atĩ ngari cia ũkui wa mĩraa na mũgũka nĩ iracũngĩrĩria mĩtino kumana na thibindi ya igũrũ ĩrĩa ikoragwo igĩtwarithio nayo. Ngari cia mera nĩ irateng'era na spindi ĩmwe nene mũno, ĩgakorwo nginya matirathikĩrĩria mũndũ wa bikibiki araginya gwĩ barabara thĩinĩ wa barabara na wĩ mwena waku arakorwo barabu gakorwo we nĩwe wĩ barabara thĩinĩ. Ta rĩu tũngiuga njĩra ĩno ya kuma barĩa bakariba tũgĩkinya Darasani, bau nĩ marima matheri, kuma bakariba kwambambata bau igũrũ rĩa Embu kunaku no marima matheri, kũndũ ũngĩbota kũbetũka wĩna thayũ nĩ ũndũ wa ngari cia mĩra. Twĩkĩre matawa thĩinĩ wa barabara thĩinĩ wa barabara yumĩte Samson ĩgathiĩ Kianjiru, twĩkĩrĩrwo matawa na twakorwo tũtigwĩkĩrwo matawa twanengera Kenya thukũ ithano mathondeke barabara thukũ ithano igĩthira nĩ tũkabinga barabara ĩno ndĩmatongoretie tondũ one andũ nĩ makuĩte mũno. Rĩu nĩ tũgeretie kaũndũ kau tũgacoka tuona atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gwĩka peaceful demonstration ya atĩrĩrĩ ithuĩ tũri thirikari mbere yambĩ twĩkĩre ya gwĩka maũndũ macio nĩ gũtongoria andũ na barabara ĩno nĩ tũkamĩbinga. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kianjiru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.
Nĩ ngatho Boni. Gwatinda mũrũrũngano itaũra-inĩ rĩa Mwireri wodi-inĩ ya Umande Laikipia ya irathĩro, aikari gũkũ magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kuma Mwireri gũkinya mairo 6. Maugĩte thengia ya kwĩrĩrwo atĩ waki wa barabara ĩno nĩ wambĩtie gũkorwo nĩ wabatiĩ gũkorwo ũrĩkĩte mweri mũhĩtũku. Mũmĩaki nĩ amĩtiganĩirie na yatigirwo na marima marĩa maritũhĩtie mĩgendere ya aikari gũkũ. Mwandĩki witũ mwena ũcio Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Aikari aya maugĩte ciaigana nĩ ciaigana makaumĩra na kũhinga barabara ĩno ya kilomita 5 ĩrĩa marauga rĩu nĩ maritũhĩirie mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene. Niĩ nguaga na nduthi na ndingĩũka ngoithie mũndũ haha rĩ no ĩrehe maũndũ maingĩ, maũndũ moru mũno. No ĩrehe maũndũ moru na nĩ ingĩgwĩrwo nĩ cira ũcio wa kũgũithia customer. So niĩ ingĩhoya kĩũnjũrĩ harĩa rĩ akinyĩrio horo ũyũ erwo tũtirĩ akenu. Mimi naendanga kazi hapa Equinox. Asubuhi nikipita hapa lazima nikuwe na gumboot ndio nikivuka pande hii nivae viatu. Hata inanivindi niko na warning mbili kwa kazi. Njuu nachelewa, kuna wakati nashunguka hivyo njuu sitakanyanga hii uji. Si hata nyinyi mnaona ni uji kabisa hapa. Barabara ĩno nĩyo nene ya kumaumiria taũni-inĩ ya Nanyuki na gũthũka kwayo kũrerĩkana kũhotomia mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Asubuhi nilikuwa nipeleke viazi kwa shamba. Sikufikisha kwa shamba ipandwe. Sasa watu walikuwa hapo nimewalipa kazi bure. Hale mutimio raunekire guoko hau haitu na hale mutimio ragũithirio haha ko twina thina na barabara ĩno. Turoria atĩrĩrĩ ona korwo barabara ĩno yaga gwĩkwo ũndũ ũngĩ ĩcokio mara ĩkirwo maramu ĩthiĩ andũ mahote gũkumĩra center nĩ ũndũ mwega. Barabara ĩno rĩu tũrageria gwetherera bara na gũkũ na nĩguo kũru mũno gũkira gũkũ. Gũkiura ũguo maĩ macio mokaga makaingĩrĩra gwitũ mũgũnda. Rĩu akorwo tũrĩmĩte waru ithuĩ tũtingĩgetha, kwanja niĩ gwakwa ndingĩgetha waru. Na nĩ twarĩrĩirie nginya rĩrĩa harĩa demu tũkĩmwĩra ũhoro wa kabara kau. Tũkĩrwo nĩ agũthondeka, kwanja mũgũrũ nĩ watwĩrire kau gatirĩ na thĩna nĩ agũtũthondekera nginya thaa ici gatirĩ gathondekwo. Kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ gũkorwo atĩ merĩirwo nĩ gwĩkĩrwo rami no ĩndĩ makĩria ma mĩeri 7 thutha ũcio ndĩrĩrarĩka. Tumedanganywa muda mrefu sana ati tunawekewa lami. Hata njuzi Ruto alikuwa hapa akasema mlioji si barabara ya kutoka sijui Mwireri kwenda wapi na tumeona imelimwa hata imeharibika zaidi. Eli rudi vile ilikuwa. Kuma mweri wa 7 akiuga kũrĩka mweri wa 4 April na nĩ weno April. Bara ĩno ona ndĩrĩ yenderea. Twecirĩtie nginya nĩ thĩna wa maĩ tukiuge nĩ thĩna wa maĩ watũmire bara ĩno ndĩkenderee. No rĩu ti thĩna wa maĩ tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaurire rĩ nĩrĩo matiganire nayo. Matũkũya ma aikari itũra rĩrĩ nĩ atĩ matanyĩte barabara ĩno yathondekwo nĩ kamahũthĩria mĩgendere yao no rĩu barabara ĩno ya kilomita 5 ĩtuĩkĩte mũhĩnga ũũ atĩ makinyĩte kũria angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩkĩrĩka na ihenya ĩkorwo ĩgĩcokio ũrĩa yatariĩ hau kabere-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Wanaigua ũguo ũkamenya rĩu nĩ kũingĩra iharo-inĩ. Timu ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu arĩa matakĩrĩtio ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩ magĩire na mweke wa kwĩnora ũmũthĩ mathaa 24 mbere ya macemanĩtie na Cameroon mũthenya wa rũciũ harĩ ngucanio ya kũmatha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Ona ĩno nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ngucanio ya mũkondo wa mbere ya raundi ya mũthia ya kwĩgwatĩra tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka ũyũ na ngucanio ya gũcokerana ĩgakorwo wakana kiumia gĩũkĩte mũciĩ-inĩ wa Yaounde bũrũri-inĩ wa Cameroon kuria timu iria igakorwo na muigana munene wa bao thutha wa mikondo iri niyo ikegwatira tigiti wa guthi World Cup thutha-ini mwaka uyu. Airitu aya a Kenya maratanya guthi kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa guthaka mbĩtĩka cia mwaka muthiru iria ciarĩ bũrũri-inĩ wa Dominica. Friendly tulienda ya Morocco ili tumotivate cause Cameroon pia walishaicheza na wao, so hiyo every correction coach ametupea after hiyo game ya friendly match. Mimi najua tuko ready for tomorrow. Yeah, we expect a very competitive match tomorrow because Cameroon is not an easy team. We are also not an easy team, so it will be a very competitive match. There are several areas that we've changed and several strategies that we will use tomorrow. So yes, there are a few areas that we've worked on and hopefully they'll work to our advantage.
Mbĩtĩka cia mũthenya ũmwe cia mũbira wa magũrũ cia More Than a Gold Challenge Cup nĩ cithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Thogoto Teachers College kaunti-inĩ ya Kiambu na cia gucĩrĩria timu 84 cia athaki a gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 13 na mĩaka 18. Charles Gĩkunga wa Kariuki atinda mwena ũcio na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Mbĩtĩka ici igucĩrĩirie timu 84 cia athaki wa gatagatĩ ka mĩaka 13 na 18 kũrĩa athaki a timu ici mahĩtanĩire mweke wa gũtugwo njorua na kũinũkia gĩkombe. Ya kupanga hizi games ni kwamba watoto waweze kuoneshana talanta. Tuko na talanta kubwa sana watoto hapa, waweze kuoneshana. Coaches waweze kuoneshana kwamba wanajua kufanya kazi, wananacha watoto vizuri, na pia mambo ya discipline, character, na pia kuoneshana watoto kwamba with hii activity wanafanya they can engage in good healthy wellness programs, kwamba badala leo wangekuwa pahali pengine wanaangalia TV ama wanacheza games kwa PS ama kitu, wako hapa wanakutana na marafiki kutoka pahali tofauti tofauti. Athaki aya matarĩirie mĩto yao ya wendi wao ũrĩa mangĩenda kũnyitĩrĩrwo nĩguo matuĩke athaki ngũthi a mũthako ũyũ matukũ-inĩ mokĩte. These games zinasaidia mtu talanta zake usiahigwo tukatrain na tuteithagia muno na tuthie haraihu. Hata kama sio lazima ikuwe ni football, lakini waingie timu yoyote ya sport yoyote ndio to avoid your drug abuse. Yes, they should come and pick the best people and so they can fulfill their dreams as being a footballer. Athagania mbĩtĩka ici makiuga no mende kũhũrwo njeki nĩ andũ a wendi mwega nĩguo mahote gũkũria iheo nginya cia mathako mangĩ marĩa mathakagwo matũũra-inĩ thengia na ũyũ wa magũrũ. Na tũngĩ sponsor nĩ government, county government, ciana citũ nyingĩ nĩ cigũkorwo easy in terms of playing football. Yes. Tuma watu kwa ground hapo kama wakina coach Kimanzi, yendi anadeal na grassroots. Wangekuja hapo sikudanganyi ile talent watatoa hapo, I think kama ni under 15 yetu ya national team itafika mbali sana. Mothe kenda ikominĩrĩta kũrĩ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF gũceraga matũũra-inĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka ta ici nĩguo magatwaraga athaki arĩa ega timu-inĩ itiganĩte cia athaki anyinyi bũrũri-inĩ. Ile mambo ya scouting kwa national team under 15, under 17 na under 13. Mascout wakuje na watuone talents na sponsors. FKF wakuje. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no tũgĩcokereria tũgũkorwo na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio Wanjirũ wa Kĩama, na ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ wĩtĩkio na ndini kĩhiko-inĩ. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 no tũhe mũrũgamo waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokereria. Association of Real Estate Stakeholders. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care. Tuli na mugunda turendia matu 140,000 tuhurire thimu ino. Rĩtwa makwa nĩ Kero wa Kamau,
Big Block Properties. Twina project imo itagwo Feather Estate haria makutano na media shilingi 900. Jitagwo Bernard wa Golden Green Properties Limited. Tukumwenderia mugunda wina nyuki turawita Silver Springs Phase 6. Turendia na shilingi 575. Tagwo Jenka murugamiri mawega Company Limited. Price yetu ya migunda ni kuma 200 nginya 350. Ndukagure mugunda kuri mundu uri otari member kwa lesa. Tugienda ukonfirm ukuhura 0742 23 23 23. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Raja, niguite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Iguo kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigore meguthodekero bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana share wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ngigua ni anjoha kioho kia miaka 10 na maisha iguru ri riu taine akiinirwo ni oima njera ni majera hinya wayo guku na njera ni kukwega Kaigana ndia toro na gikuo mundu atuikaga ni ta kindu kiuru ni ta kindu kibugu mwanaume kuingia njera anajua filinto mundu ya maana kuingira njera ni kaundu kahuthu muno no tukore tukiaraniria nawe uguo na kiundu kionekane na wikore wi haha watho nducaguranagia nginya mwana no itanya rinene ni kwagirithia rucio rwa ciana ici ari oro hau agekora ni ageire na nda na ni agia na kana ni iguaga kana gaka ni gatuika murigo hari we aga ona anene ni mohagwo ni jambo la kushangaza Osias akiwa jela lakini nchi hii iko na sheria ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera guku ti ituro ria kuga twathie kuherithia mundu ati niguo agire jetagwo Simon Kibe na iyo ni tafarira ya njera-ini citu Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na riu ni ihinda riega riria tugukorwo tukiingira ndereti-ini muthenya wa umuthi ririkana tukoragwo tukiaria uhoro wigie micii itu tugakorwo tugiteithania gwetha kihonia kia maundu matiganite maria marakorwo makihatiriria micii itu na hau kabere ni ngukwirite ndigukorwo ndi wika ni tondu thiini wa studio ndina mundu ugwitwo Wanjiru wa Kiama na Wanjiru hari undu ugwetire wigie ndereti itu muthenya wa umuthi kuria turakorwo tukiaririria uhoro wigie witikio na ndini kihiko-ini na watwira ni thina wikuo munene muno na no nyende wambe utwire atiriri ni hatubati gukorwo tukiaririria riria ndatuitwo ati ni ndirenda kuhika ri ni hatubati gukorwo tugikara thi na kwaria uhoro wigie witikio gitumi kiria njugaga courtship ni ya bata muno
hau niho mumenyanagira wa dini iriku uthiaga kanitha ku andu anyu mendaga atia ukamenya andu ao ukamenya ngai wa mundu ucio no kaigwa kani ukamujoin ungiigwa ndukuhota umwire umuri mutari mwanyitana mwaingira kanitha nigetha akorwo yati weri ona woka akorwo haga gitambaya ndukuohora ugikara na gitambaya giaku gwake ona akorwo wa Catholic iyo ni MOU ya andu aya eri no hari ingi mundu ageterera akahika makaiguana makagia ciana agacoka makambiria kugiana neno ni uriu iri fashion magiana akera muratawe era muratawe akamwira kangutware kwa munabii uraheana tuwi ugatuita thaa kenda cia utuku no tutana kinya wakiamari no nyende utwire atiriri angikorwo ndinaigua ta ndaiganira na witikio wake ri no ndimutige ni undu wa witikio ni jugaga atiriri ona riu ndi marriage coach it is better a broken relationship than a broken marriage ungiigua biu ndukuhotana na dini iyo yake ri ni ukumwira ni andu hatukamena mbere ri eke horo tutige and it's better gukira guthio mwirage weterere uhike ucoke umwire ndeciria ri ndironire ni thiage na witikio wakwa na mbere na we uthina waku na mbere riu ni ngayukano ya mbiriria muci na riu haha ri kungikinya ni ndetikira ati dini yake nina no fatie kurumirira ungi ni njuya atiriri kuma mugunda-ini wa Eden mundurume ombo Ngai augire let us make a man in our image koguo niwe wokire mbere ya mutumia na niho onirwe na ihoru gukirwo let us make him a helper nitumumbire muteithia koguo ri erirwo arumirire a man shall leave his father and mother and cleave to his wife koguo mutumia uyu oka kwi muthuri na muthuri uyu niwe werirwo hana Ngai koguo niwe muthinjiri wa muci uyu ni njugaga that is Wanjiru that mundu ria munene muci ucio ni muthuri koguo angiku request ujoini dini yake ri ni wega urumirire na waigua ndukuhota ri mwire ugatene akimenya kana ni arathi na mbere na wendo uyu kana ni ekunyuma thutha kana ona ndu no muiguithie noke ona ngi ni mahikagio ni mundu tarari na dini mundu tarathiaga handu akaigua ni eriririo undu ucio akarumirira mutumi na ndamakaga uria mukuga which I also agree gutire mundu tangithi dini ori ungi nitwiragwo mundu no ethambirie mundu wake na ringi ni ndita wa Mbui ndi mundu wa kanitha muno na ngakorwo ati ni njitikitie ati mundu uria fatie kuhikia ni mundu urarumirira kanitha na ringi andu aria ndiraguciriria ni andu aria tukiugaga ni bad boys no joe mundu uyu na hihinga mugeria kumugarurira twahikania manageria kugarurwo mwitu akona wendo na akauga ma uyu ni ngwigarurira no makinya kuria makarega kana ona akarego tene why na nikio Paul in Corinthians arauga atiriri mundu ndakahikie mundu utari mwitikia that is the Bible ni tondu duma ndiri atwarana no theri tondu according to Christians mundu tetikitie Jesu mundu tetikitie uhonokio uyu na thakame ya Jesu onekage wa duma koguo mwanyitana ri gutwikaga ni raithi akuhote akurute wega-ini wa Ngai agutware na guku koguo kuoya mundu ati ukamutureini witikio ri na witikio we warutire kurutwo ni mami wanyu ikana ri ndirona hagiuka you cannot teach an old dog new tricks yes na hindi no riu twahikania ri ringi ni twagia ciana na tutire twaiguithaniria kanitha uria tukurumirira kana hihi ni twatuire kanitha uria tukurumirira ciana cio ri cire na wiyathi wa gukorwo igithurira kanitha uria iguthie kwa muhiano angikorwo ni thiaga kanitha uyu nake muthuri athiaga kanitha uyu ni hari bata muno muiguithanirie irithiaga nao tondu foundation ni very important akinya na ku adolescents agiuka kwire mam especially riu hindi ya Gen Z hiyo church yenu inabo mimi nataka hii
nataka kwenda hii as long as yathie nyumba ya Ngai ndionaga bata mũrũwe no kuma harĩa gaciarwo tũngĩona tũbatithagio gega kenge we nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ ũgĩkarutaga na nĩ nyonaga arĩ very important ciana gũthiĩ kũrĩa nyina arathiĩ why tondũ baba nĩ wa gũthondeka mawatho according to the book of Proverbs mwana eragwo ndukanatirike mawatho ma thoguo no ndukanatirike gĩthomo training ya mami wanyu koguo mũtumia nĩ ũhotaga gũtrain twana na tondũ kana nĩ monkey see monkey do kono ũrĩa nyina ararũga gakarũga kono ũrĩa nyina aheana ũira gakaheana yani nĩ gathomaga better maũndũ ma dini tondũ atumia nĩ manyitaga dini seriously kũrĩ na mũndũ haha ũratwĩra atĩrĩrĩ we amwĩraga mathi kanitha akarega mũndũ ta ũcio mũthuri akarega ndinamenya nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia tondũ nĩ namba no amwĩraga na nĩ ngwĩcia nĩ thĩna wĩ kũndũ kũingĩ mũno wĩ kũingĩ ona tiga rĩu atĩ kũrega gũtengerio ũkorona mũthuri arekĩra ciana na mũtumia ngari akamateng'eria kanitha ĩrĩa mathiaga agacoka toro tondu ndarenda guthi kanitha tondu oka kiroko mathaa ma nyamu na ni muriu ena hangover kwi maundu maingi muno maratuma athuri matigathi kanitha no maririkane ni wathinjiri Ngai andu aku ri hoera ri andu aku ri mera uria wendaga ri tondu riu ningi rucio mandi ni guthie thukuru riu ucio regaga ri ni athaithwo na ndakarumwo na ndakaririo ni guthaitha mundu mugima haya mundu wothe onawe uri wa guthaithwo tokonda akirutitwo kaundu tarenda ri muthuri ni agirwa guthaithe kuiguithie guthaitha ni kuiguithia onawe muthuri undu atarenda ri umuthaithe umuiguithie na atumia ingi ni mahotete athuri muno makama join kanitha ni undu wa guthi menyihitie no kumwiraga guku we watigirwo ni we saitani ni ndu amuikia nja onawe no ko ni ugaga ndiguthi kanitha yaku I better stay at home guthoma ya TV no wona hau tihega ni hagiriire hage handu muthiaga haria munoragia kigongona kianyu na muhothi na taithi na muhothi wa kwendera iundu icio ciothe turutaga tutirutaga ni undu ungi ta kuhingia watho wa Ngai ni undu wa witiki akemani twetekaniria tuthi kanitha na twagituika ni tukurumirira witikio ucio no we hari witikio uria witikitie ati tuge muthuri wakwa ni etikitie ati hari ikeno iria tangiaga guthii ona agithiaga kanitha na hari maundu maria ringi nie ndita wa Mbui nguona angika maundu maya ri ni arathukia witikio witu witikio wakwa ni ubatie kuhutia mundu ucio ungi taruo mugiragie kana ni tuge atiriri mundu ucio ri ni endete mwauma kanitha muthia au na timuhonoku no ni arenda muthie we unywe cai uria unyuaga we anywe gacuba gake na ciana icuhe uruiha ebetikio wakwa no utanagithi guthukia waikara na company ya muthuri waku wamuhe company wanyuaga cai uthunjugaga cai ona niko kareha murimu tondu ndungigutha birika ithatu wageka murimu ni wega gukinywa hamwe na tui but no amuhe company na igwe king so uguo amutwara out na keriu amu request muthikanitha ni agetikira tondu akumwetereire mucia mutware out umwire how do you feel riria turathi gukuhoera na wina hinya na nduroka kanitha nituthiage kanitha yangikorwo riri yangikorwo tuge ni umira wira agera ringi haria kinyuaga kiria aranywa na undu ucio ndurakenia ngoro yakwa ni ndita mwendwa wake wakira kario niki na tiwe wanyua ndikire mutumia wake ni gwiciria atiriri uguo ramuonia wendo anyuite kanyamu kau gake ri niguo ratuma atige tondu agukurora uge na ni hitagiria mutumia uyu ndanyua njohi ni muhonoku twakoma ndimuhuhiriria hana ta nyuire I think I'll stop uyu ni very different no rio murumaga agimwiraga tura kwa ngoma na ndui mwathani agakugira kumuguoyohia ndangienda no woka umuhe tuirio ona emuriu na muhoe uhoithie hau emuriu madangithie mieri 3
atakwirite ni nyonete ni hitagia Yangiaga. ona tiwe okuga tiangiaga utakiwe ni nginya ri mwathani amubangira kiria twikaga atumia ni gutengeria Ngai garurira mundu uyu Ngai hindi ndahonokire ndi muiritu nuona we ni aremirwo ni rugendo oyo horeire wire Ngai we all belong to you nyitira mundu uyu na undehere na guku ndi tondu gwaku nikuo kwega niguo nacio ciana itigathome mitugo eno ya ithe ya kunywa ki hari mundu urauga atumia nio makoragwo meheririe muno horo wigie kanitha na no nyende unjire atiriri ni ndita mutumia ri nitwona kaingi nituthiaga kurugira ringi kwina mucemanio kanitha ni wathie kurugira muhunjia waku utwire atiriri ni hatubati gwikira muhaka wa kwaragia ndeto cia gwakwa na muhunjia kana na mutungatiri ni gwiciria mbere ya muthi kwi mutungatiri ona kana tanie kancerari ni mwagirirwo mwarie maundu manyu mo ayo tondu nake mutungatiri ucio rathi kuheena wake na no kona mathumburanite matiranyitana ni nyendaga andu marie mariri ona tiga kuinvuvu aciari tondu mwethanire inyueri niki mwambiria kugaira andu nona watumia ngiri ni mathia kuruta thuri ao guo muno mbere ya tungatiri na hindi yo nigetha iguo ri ambire kurugira mutungatiri ku akimuragia mutungatiri pasta nituhio kana nituhehu na wakutigire ona mahehu ndumuhete akiri utungata injiri yambagiriria Jerusalem na Jerusalem ni muci koguo ri nikio wonaga athuri mambiriria gutira kanitha tondu ni oyo uri wakoya ni oyo uri deacon ni oyo uri ringi wi elder na atumia aria fiu akwinyihia ri atigagoria muthuri ni guthindira thie hari undu ungi watigara to ni umuheire breakfast ni umurutire tukuo twake wabanga hau ni umwirire maundu mothe akwenda no amuigira hau nginya maya kwira ndigira tuwi tuhiu mundu ucio akuohoraga wathi kuri ona ndungihingwo na nikio wiguaga muthuri wothe wiraga andu ake thiina wega kana muthuri wothe wiraga andu ake ni ndamurathima amatinda mari arathime no hari uthiaga ma ni etete kanitha no atigirero utajisort thogithire hau ni hareire mai meivoyo ndikwenda uri mundathi gutungata na mama ni ndiraiyuririe gas muthuri ucio ka kanitha acereirwo ona uria mutumia ahiuria marinda kuria kina kwayari erage uria marigainie na kai masaitani guku ni maingi no uri utigire asam mutumia muthuri eraga uria marigainie no wina nguo ya green that's my wife mundu ucio ni mukenu kuma muci na mugutura mukenete ona ariguaga ni urathie kuruga kanitha gakuohora akongerera muhothi na tutige kwinyitira micii ni athuri ithe tutithia district kana mwaki tamakatuni gathuri magathira muri oratongoria mahoya kauga ni tukugeithio ni mwene mucii tamakamutumia akirugama athani agocwa ni mwene guko muiwe mwi mucii amuthuri akirite ha kutanginyiha no nyiha umwire mwathani agocwo ndi mwene guku no mwene uria kamiri munene wa guku ni uyu ukira itha wa Mwangi ugeithia andu kana ukira kinogoraga nekageithia andu na ringi ona kaigwa yaruta uira atiriri nyina wa Mwangi niwe ukaga kanitha na inyui no tondu ni mwatucerera riu ni ndiriukaga kanitha mutumia ucio ni ahunjia that is the way yes ni kuhinga turahinga no nyende hihi utaro waku wa muthia tonderwo itha itu ritutengeretie gututengeria ni urengira andu ri mbere MOU tondu tingikibozia andu no korwo no manjigue ri ni wega kurumirira dini ya muthuri tondu ona ukihikio ni mukurinu ni woe ni mukurinu koguo angiuga woe gitambaya wi rungu rwake ungiaregeire haria itiguo koguo ni ngwenda andu magie na MOU maka understandanaga na makeranaga na ona ungiigua ni urenda gucenjia ri aboire your spouse ni ri ndiigua ngiiganira guku na guku reke thie kuria kana tuthie no kaigwa muthuri etikira no ti aiguaga ni wathire ndamenya guthiaga ku tukirikia ni tukirikia uguo niguo ngwenda no ni ngwenda kugeithia ni thia kanitha wa PCA Makadara
kuria mwena uria wa Eastlands ni gwenda kumageithia othe tondu kuu ni ndiaga na nganyua cia kiroho ngaiganira ni undu wa mutungatiri witagwo Mary Rie na athuri a kanitha matuiguaga wega muno